Twacokereria kũrĩa gwĩtagwo Kameme FM official fan page on Facebook. Njĩtagwo Baby Top. Na nĩngetwo T Master Chef Gathemba. Right. Mr. Omega. Mr. Omega, tafadhali. Good morning. Good morning. How are you, sir? I'm very fine. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte mabati nĩ ma Omega. Wewe mwendia, we ũroiga atĩa? Niĩ rĩmbo yakwa nĩyo 100%. Very good. Ĩĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũtũharĩrĩirie kĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ kwanja gũcenetio ũguo nĩ kwega mũno tondũ rĩu nĩ tũ dispatchĩte, hena order tũrakĩheangirwo nĩ andũ arĩa marendaga kũrefurbishĩrwo marufe. Nĩ tũkĩtũmĩte mabundi mathiĩ marore na rĩu kũhana ũũ nĩ andũ nĩ mahotaga gũkĩrora na gũtatua thĩna wega. Ĩĩ, rĩu gũtherete ũguo. Very good. Ĩĩ. Nĩ atĩa ũngĩ ũrenda kwĩra mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Mr. Omega? Niĩ ona ti kũmwĩra, nĩ kũmũririkania. Mũririkanie. Atĩ wathiĩ watua gwĩkĩra roofing yaku rĩ, ndũkambahatishe tondũ wahota gwĩkĩra roofing ũrĩhio raithi na ũcoke ningĩ ũcoke tugaga, mũthũngũ ugaga cheap, cheap is expensive. Cheap is expensive. Eh, ũke tondũ guarantee itũ ĩho, warranty ya mĩaka 10 na nĩ hinya wone mabati maraheanĩrwo warrant. Nĩ kuga ona ithuĩ twĩna certainty atĩ product itũ nĩ njega. Eh, na nĩ ĩna ũigĩrĩrĩku ũrĩa wĩho wagĩrĩire. Na nĩ ũranjĩrire andũ ta arĩa mena macukuru, corporates. Twĩna special corporate package. Mũndũ ũraka ECD oke twaranĩrie, kanitha na ũyũ na ithuĩ tũkĩrĩ o andũ religious. Mũno, nĩ njũĩ mũthomaga kũrĩa nĩ mũcatha. Ĩĩ. Na andũ arĩa marathondeka, private developers, moke twaranĩrie, tũ partner nĩguo project ciao itikarũgame na igĩthiĩ na kũringana na mũtaratara. Tũhe namba cia thimũ, Mr. Na Omega. Kwanja nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendagia nyũmba na installments. Nĩ ũru mũno tarĩ ona mũndũ akarĩha installment 6 acio nyũmba ĩgacoka kuma rangi. Makosha. Mabati magacong'iha. Thank you. Rĩu ona rĩ kũrĩha na ngoro njũru mũno. Rĩu solution ĩyo twĩ nayo. Very good. Tũhe namba cia thimũ. Namba nĩ 0715 0715 33 33 44 44 44. 0715 334444. Kana mũndũ ũkwenda kwĩrehe erehe bypass. Ĩ, aingĩ arĩa bypass, nyũmba twĩtaga 3 Units Plaza. Very good. Eh, ũngĩhĩtũka Kamakisi ũthiĩte Torathi rwainĩ, ũkũmĩona on the left. Asante. We are on the road, very visible. Thank you. And you are very welcome. Thank you so much, Mr. Omega. Asante sana, madam. Asante sana. God bless you. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma NIBS Technical College. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũrenda mũndũ ambitious na mũndũ ũtegũkua ngoro. Nĩkĩo philosopher Bill Bradley oigire atĩrĩ, "Ambitions is the path to success. Persistence is the vehicle you arrive in." As a Form 4 leaver, no korwo ndwanyitire grade ĩrĩa wendaga high school, no ũkorwo ũrĩ successful in life. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũririkanagia arutwo aitũ atĩ challenges are what makes life interesting and overcoming them is what makes lives meaningful. Uri na chance ya kujoin NIBS Technical College guthoma kothi ta catering and hotel management, food production and service, international tours and travel, hair dressing and beauty na kothi ingĩ nyingĩ. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kimbo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ, along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, our law bishop is in the area na arĩ gũkũ tũrenda kũigua kana wewe na mbeca icio na ihenya na ihenya kũrĩa gwa *770 hash, *770#. Yes, tukorwo tũgĩethana na mũhotani we ũhihinyĩte *770#. Reke twethe mũhotani nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca ciaku ithaa rĩrĩ. Na ũgĩetha mũhatani nĩ tũrenda gũkwĩra kũrĩa gwa Petans marakwĩra usibahatishe. Oh, right, no mbeca ciake akĩrĩ nacio. Mbeca ciake arĩ nacio nĩ Kũrĩa mteja. Kwa Petans tũrakwĩra atĩ usibahatishe road campaign kana road safety campaign. Waingĩra kũrĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra discounts kuma gwa Petans Driving School and Computer College. Yes, na waingĩra gũkũ kĩndũ kĩa mbere magũthomithia ona woya kothi ya driving ũkũheo Ũreharĩria kũhanda na mũgũnda waku ũiyũire ria, ndũkamakio nĩ ria rĩngĩ nĩ amu kambuni ya Kenagro nĩ ĩkũreheire Kausha ĩrĩa nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya kũmia ria. Kausha yũmagia ria mũthemba wa nyeki na thawani mũgũnda-inĩ waku. Kausha ĩronekana na ithimi cia mililita 200 o nginyagia rita 20 ya Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Hũthĩra Kausha wone ũgarũrũku ũrĩmi-inĩ waku. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ici 0708 736 155 kana 0713 698 076. Kausha, ndawa ya kũmia ria rĩothe kuma Kenagro Suppliers Limited. Wa Muthoni. Yo. Hundi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ no ngima ũrĩrĩra na atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũgerie na wona warĩ ũyũ ma ndũkagerie ũngĩ ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde, ladha yako wacha tu katamu. Spencer na nyeupe, Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Right. Tulete familia pamoja. Tuhe biro ya Petans usibahatishe road safety campaign. Yes, marakwĩra wona weyandĩkithia kothi ya driving ũmũthĩ ũrongererwo basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills icio ũranengerwo hatarĩ marĩhi. Kwĩyandĩkithia kana ũngĩenda kwamũkĩra usibahatishe road safety campaign hũra namba ĩno 0721 328383, 0721 328383, waranĩrie na Petans Driving School and Computer College Kenya. Athuri mũndũ akĩombana nĩ ũge mũno ikuũ nyingĩ cionekete ĩna no ũmbani mwarĩ ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego no nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego ndĩreoneire rũkũngũ tũthiĩte rũirũ kĩamũthĩri twakunyĩte tũkone mũka Kathema matiganĩte ta mĩaka 3 makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo. Mwarĩ wa Njoki Makepa agĩthiĩ korenji akĩiywo cukuru bici harĩa tirumu ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya raia akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo raia akiuga nĩ ndamũmbaĩ reke tũrĩmwo. Gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia Okire arorete kaigi reke tũremwo. Okire arorete kaigi reke tũremwo. Thank you so much ũcio etagwo Kariũki Kĩarotara Joseph mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ mahinda-inĩ maya ndagĩka-inĩ ici nĩ tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni our own ndagĩtarĩ, our therapist Dr. Bishop JJ tũmwĩtaga King Bagawan the God Zebu yote yote, na leo amepiga kitu inaitwa blazer. Tuli hau tuna na blazer mundu ngeo bodi Anyorokete. Mundu ngeo bodi wera tugoti tutu twi murehu ndimenyaga wega twitagwo ũguo nĩkĩ no nĩko ambire gũkĩgũtha na arĩa matuĩka affected nĩ mĩtambo ambai mũikare haha online in 5 minutes mĩtambo ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩcoka kana ũkĩingĩre kũrĩa online on Kameme FM. No tũrĩ o hau twambe tũgeithio nĩ our own our bishop, our Lord Bishop Muthe arĩ haha. Yes. Kamau Junior nĩ Kamau Junior. Kamau Junior. Kamau niwe baba wanyu. Ĩni. Koguo nĩ Junior. Ndĩ Kamau Junior is here. Yes. Nigetha agĩtũgeithia moja kwa moja tucoke tuthiĩ to our own Kaibaga and our own Kaibaga 1, Nyandarua 1, Zebu 1, Hippo 1, kila kitu 1, Jetelo. Jetelo and the upcoming Team Master 1. Leo naona kama iko chai. Nimepatiwa a lot of warning. Karibuni sana. Muthikabu, good morning. Morning, morning. Kuma itigana Ngai nĩ akũmenyereire. Nĩ amenyereire. Ona gwitũ Ngai gũkũ gwitũ Ngai nĩ atũmenyereire mũno. Nĩguo. Nĩ twakena gũkuona. Ona niĩ ndakena nĩ kũmuona. Na andũ a nderu nĩ magwetwo no ciaku nĩ ironeka nĩ well done. Ĩĩ ciakwa mũtikae kũnjikia mwena ũcio. Ciakwa itihana cia DJ Jeff. Na mũndũ ũgwĩtwo Kaba Methu. Iria ina gĩko nĩcio ũgwati. Na Methu gaitũ. Ĩĩ Methu gaitũ. Acio no nginya marũgamĩrio micaada ĩmwe. Nĩguo. Nĩ tũkenete. Amen. Nĩ Ngai gũtũkinyanĩria. Ĩĩ. Kwanyu nĩ kũraura? Gwitũ nĩ kũraura. Kwaroka mbura ĩ. Ĩĩ. Yathuthĩra andũ ĩ. Yes. Hakuhĩ matĩre mawĩra. Kararora arĩa mathuthĩrwo. Hena arĩa mahũrĩrwo ngengere mokire. Niĩ nĩ njikarire ndona ndirona message ya jetting, Ehe. boarding, Ehe. no ndona clear. Ĩĩ. Ndamenya njamba njamba nĩ yokĩra. Yoka ĩhoreire. Very good. Ĩtekuga nĩ ĩroka. Noguo. Twakĩmũrehe. Amen. Mũnene witũ nĩ tũmwendete. Thank you. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ. Ũgũtungata nawe ũgatungatwo. Wow, amen. Atikorwo na principle ĩngĩ Na gũkũ no thĩ. ũgatungatwo. Oma. Ma. Kĩrĩa ũhandaga nokĩo ũkagetha. Ĩĩ. Watuĩka royo kwĩ mũndũ no ũgatuĩkĩra royo. Oh yes. Atikorwo na shortcut. Ĩĩ. Ndũgĩ hĩndĩ ũngĩhanda atĩ ndũma hakuhĩ na kĩgwa wĩcirie atĩ ndũma ĩyo nĩgakorwo na cukari. Atĩ ĩtuĩke kĩgwa. Ĩhĩ. Aca. No nginya ũhande thuna Ĩĩ. ya kĩgwa. Nĩguo. Getha ũkagetha kĩgwa. Wow. Na ũrĩa ũkenete. Nĩguo. Nĩ twagĩũka gũ self single out. Yes, ĩtagwo self love. Self love. Nĩho tũkinyĩte rĩu. Rĩu twĩ harĩa ha restrictions nĩho tũgũthiĩ. Ehe. Na ũndũ ũcio nĩ tũthiĩte wega. Ona niĩ ndĩrĩ o student. Yes. Cukuru-inĩ ya mũthuri ũyũ mũhe ũgĩ nĩ Ngai. Ĩĩ. Na tũkamenya atĩ watho ũhingĩte o harĩa twĩrĩtwo twende Ngai. Yes. Na ngoro citũ ciothe, na meciria maitũ mothe, na hinya witũ wothe. Nĩguo. Mau nĩ maũndũ matatũ. Yes. Ũcoke twende ũrĩa ũngĩ. O ta ũrĩa ithuĩ twĩyendete. Twĩyendete, Ũguo right. maũndũ mothe maracoka harĩ ithuĩ, wambe wĩyende. Yes. Kũrĩ andũ methũire, na ndũngĩkĩhota kwenda Ngai kana kwenda mũndũ ũteyendete we. Nĩguo. Na ũngĩenda gũtũra maica moru, nĩ makwenda gwĩpuruvaga. Atĩ we ũrenda gũkenia arĩa angĩ, ũkĩgeria gũ prove a point. Nĩ ũkũhũma mũno. Nĩ ũikara maica matarĩ maku. Yes. Nĩ ũkũ overspend. Getha ũkenie mũndũ. Ndwambe wĩkenie we. Wambe ũcoke thutha makinya merĩ wĩkenie. True. Na wĩyende. Wambĩrĩria hau rĩ, nĩ ũkũhota kwenda Ngai. Yes. Na kwenda andũ arĩa angĩ, na ũhingie rĩathani rĩu inene. Very good. Rĩa kũhingia wendo. Na Ngai aracaria ngoro ta ĩyo. Ĩĩ. Tondũ ciĩko nĩ ũrĩkaga njega. Ndũrĩkaga andũ ũru, nĩ tondũ nĩ wĩyendete. Nĩ ũrĩ mekaga maũndũ mega. Yes. Tondũ nawe nĩ wĩkaga maũndũ mega. Nĩguo. Twagĩũka tuongererwo na tuonio pati ĩyo ĩngĩ. Yes. Tũhote gũkĩenda. Nĩguo. Tũtũre wega. Very good. Ĩni. Powerful. Asante. I love that. Thank you. Thank you so much. Thank you. Kaimbaga one is here. Na ndĩrona nĩ mweterere mũno na akageithio nĩ mũndũ ndona ingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ itũ ya online wĩtagwo wa Kairũ. Wa Kairũ mũthikabu nĩ ũmũĩ? Dada Sara nĩ ũmũĩ? Ĩĩ, Dada Sara ndĩmũĩ. Makoragwo na ũ? Akoragwo e wiki. Rĩrĩa ndĩmuonete. Ona harĩa ndamuonire ũndũ ũrĩa ekaga rĩ, ndwarĩ ũndũ mwega. Arĩa mwĩrĩga? Ĩĩ, harĩa ndĩmwĩrĩga. He mũtumia matũranagia wĩtagwo wa Kairũ. Oh, mũtumia ũcio ũngĩ marĩa wa Kairũ. Ũyũ mwandĩki, nĩ mwandĩki mũno. Na nĩwe wĩraga gũkorwo na ũthoni. Wĩraga gũkorwo na ũthoni. Ngari ĩgĩthũka. Ngari ĩgĩthũka. Makĩinũka. Maracĩirie karũĩ-inĩ. Ndakĩona akorwo ũcio nĩ Dada Sara rĩ. Tiwe Dada Sara. Wa No wa Kairũ. Ĩĩ. Atuonire marĩ na ũthoni. Ĩĩ, no hau tiho. Rĩu hau nĩho rĩrĩa ndanyitĩra wa Kairũ. Ĩĩ. Ha Dada Sara ngugĩte ndĩmuonete ta maita merĩ ũguo. Ĩĩ. Na ndiamuonete agĩka wega. Ĩĩ. Tondũ nĩatonyete handũ gathaka-inĩ agakora mũtungatĩri wao. Ĩĩ. Na no ũrĩa andũ makinyitagwo nĩ mathĩna ma ũndũire. Ĩĩ. Ũyũ nake anga no mwarĩ namo. Ĩĩ. Harĩa agĩthiĩ kwĩgitia rĩ, Ĩĩ. nake mũtungatĩri wao no hau. Rĩu handũ hakire akiugaga kĩrĩ ona. Ĩĩ. Ĩĩ. Kairũ nake ũrona atĩ kũndũ arathiĩte. Ĩĩ, rĩu rĩu nda imagine mũndũ mũtũnganĩte handũ mũkwĩhithaga. Nake mũndũ ũmwe akiuga he he mũtungatĩri. He, mũtungatĩri. Auga rĩ ona ũhoro kweli. Rĩu Makoragwo na wa Kairũ nĩngũmatuĩria mũno. na mũtumia wĩtagwo Njoki na acio angĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara athomaga kanitha witũ wa Kamũtĩ-inĩ. Oh, nice. Ĩĩ, kwa Reverend Mwangi Sakaya. Oh, yes, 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 yes. Ũguo nĩ andũ ingĩmona raithi. Ingĩmabatara. Ũmatare. Ĩĩ, ĩhĩ, njigue maũndũ mau maugaga. Mau maugaga. Ĩĩ. Makoragwo makĩruta wĩra mwega mũno. Yeah. Na They are good ndarakĩona guys. me gũkũ mĩtambo-inĩ. Ehe. Karibu sana our own. Ĩhĩ. Kũratuĩka atĩ nĩ wanyiha. Nĩ rĩu harĩa Nĩ gabuti no kũrĩ andũ aingĩ mũno mĩthemba mĩthemba. nĩ ngoretwo ndĩ mũnyinyi Ĩĩ. na tiga na andũ rĩu ta Bishop Muthee gũkĩgeria kwaria mĩario ĩtarĩ mĩega rĩ, Ĩĩ. mena Sir James rĩ, Yes. na ngirĩthi wake rĩ, Ĩĩ. niĩ ndĩ mwanake mũnini mũno. Ĩĩ. Ona ndeto icio ciokire kwanĩrwo haha nĩ Wangari nĩ maheni. She was coached by enemies. Yes. No ririkane ona matiarehanire na nyina. Ĩĩ. Awetwo e wiki gũka agĩkũnjagwo, Ĩĩ. agĩkũnjwo agĩkũnjwo, Ĩĩ. akĩũra kĩũgende wa mĩaka ĩyo. Koguo mĩaka ĩyo no amĩrega. Ĩĩ. I distance myself Yes. with the statement Yes. that was made by that girl. Ehe. But tũgĩthiĩ a good pilot. Yes. Amũkinyia. Atũkinyia. Rĩu ngeithi ikĩrĩ mũmũ. Yes. Na nĩ nguona ndacianjĩrĩrie tũtihota kwamba gũtema haha tondũ mũndũ ũrĩa ũkaga Yes. ndĩona akirie gũka rĩngĩ. Ĩĩ, actually. Tiguo? Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ tũrũgie ithaa. Nĩ tũrũgie ithaa Yes. hamwe na mũthikĩrĩria Ĩĩ. akĩririkanaga tũroka haha kwambĩrĩria Yes. self love. Self love. Yeah. Yes. And how Kwĩyenda. Yes. And how effect ciayo. Effects nĩ irĩkũ? Cia self love. No nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ mũndũ mwega. Mũno mũno. Mũthĩ nĩ wathera. Mwendia njũa gaka we hũra rĩ. Ndĩraigua atongoria nĩ meretwo kaĩ wĩtirwo ũtwarĩrie andũ a Nyandarũa. Andũ nĩ metirwo? Nĩ metirwo. Ke marĩe mahũne. Mũndũ ona ha kũrĩa nĩ arĩe. Ti ũndũ ũngĩ metirwo mageke. Nĩ kũrĩa? Kũrĩa. Ũka, ũka ndani na ihenya na ihenya. Ũcoke. Ithuĩ tũhoyage. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ile miradi yote ambayo Uhuru Kenyatta aliacha na haikuwa imekamilika, serikali ya William Samoei Ruto ndiye ya kwanza itafanyia kazi imalize. Ni heri tununue hii ya duka hii ya bei kali tupande juu Hii wakati unaenda. Turaigua twina ihoru ni undu wa gukorwo ati mwanake witu arakuire na njira itagiriire ni undu wa kuretera haki yao, na tukauga borithi ni ciekire uru ni kumahura na tear gas tondu ni haki yao ya demokrasia yao ya kuandamana. Mwangi nĩ arakoretwo ahĩte magũrũ ũru mũno nginyanagia ahĩte nginya agathira nyama cia magũrũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Ũkĩreherwo nĩ Zidunia, furaha tele kwa jamii. Mĩhang'o ya gũthũrima mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC kũingĩra thikũ ya kerĩ na mwĩhoko wa atongoria mwena wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wĩgiĩ icera rĩa president. Mohoro nĩ ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Arĩ thikũ ya kerĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, Erastus Thokong Edung nĩwe ũthũrimĩtwo nĩ ndundu ya ũthũrimi ũcio ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Nelson Makanda. Edung nĩ augĩte atĩ angĩthukĩrwo mweke ũcio nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyanĩria ũhoti wa Akenya arĩa marĩ nja ya bũrũri o gũikagia kura na makĩria gĩthurano-inĩ kĩrĩa twerekeire kĩa mwaka wa 2027. For example, the use of technology. These are tech-savvy people. Where these are people who are in spaces such as X, TikTok, Facebook, Instagram. So we can work with them and the big technology companies to see how do we reach out to these groups? What language do we use? I'm even suggesting maybe we can use the AI and algorithms to see how do we specifically target them and what kind of messages. So in terms of voter mobilization for them to register, but also to use technology platforms to be able to sensitize them so that by 2027 they are ready to exercise their constitutional rights. Atongoria kũrĩa Nyandarua nĩ matarĩirie mwĩhoko wao na icera rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto atanyĩtwo kwambĩrĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kiumia gĩũkĩte, makiuga atĩ marĩ na matanya manene tabarĩra-inĩ ngũrani cia ũkũria iria ikwamĩte rĩu nĩ igũtirihwo. Mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Jim wa Muthoni nĩ araithĩrania. Gatagatĩ ga barabara iria ikwamĩte na irathiĩ na mbere gwakwo kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ barabara ya Gabuteni Gĩtambuci gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ, barabara ya Kariemu gũthiĩ Ndaragwa na barabara ĩrĩa yumĩte mwena wa Pasenga ĩgathiĩ Boimanioro Njororok, o ũndũ ũmwe na ya Tumaini gũthiĩ Kabazi. Barabara iria ci Nyandarua iria ciambĩrĩirie harĩa mbere nĩ ngwenda kũmũhakikicĩra ĩmwe arĩ ĩno ya kuma Tumaini kĩhundi kũrĩa Kabas, na koguo nĩ tũrĩtie thirikari bara icio no mũhaka cithiĩ na mbere, nĩ tũkũ make sure ma contractor nĩ megũcoka. Mũmbunge wa gũkũ Oro Karau David Njuguna Kĩaraho ũrĩa ũkoragwo kamĩtĩ-inĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene barabara ici nĩ igũkorwo ikĩrĩka, akiuga arĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra no ti ihinda rĩa ũteti. No nyende kũmũria kiongozi yeyote akisimama mbele yenu hawa especially aya mwathurĩte mukamba mukamoria kuma rĩrĩa twagũthurire wĩkĩte atĩa, na mũndũ mũtongoria arũgama maneno ya maendeleo ĩyo nĩyo ĩgĩgũkorwo agenda number 1, sio maneno ya siasa. Mutirega siasa andũ aitũ na mukatae na muthikĩrĩria ndĩramweta mũtongoria wanyu twarega gwĩka ũguo tũgũtũra hau thĩna-inĩ, no mũngĩhũra gathũri muge rĩu ithuĩ tũrarora mũndũ na maendeleo na maũndũ marĩa angĩtũrehera maũndũ positive, sio maneno ya perepere parapara. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Thaa thita ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 5, mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciahanda wega thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Zidunia rĩu nĩ makũreheire mwĩnjoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũ-subscribe. Nĩ mwĩnjoyo wa family yothe, kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩ rĩera-inĩ. Tune in ũkenere tabarĩra mwaki mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Right, thank you so much. Ndĩrenda gũkwĩra ciĩgiĩ mũtu wa Spencer, no mbere ĩyo ngũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ kameme-inĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ngatho nĩ gũtũtua ceceni namba 1. Asante sana. Rĩu ũgĩthikĩrĩria mũthikabu Ũgĩthikĩrĩria Walo Bishop, ndĩrenda ũhagĩre ngima ya mũtu wa Spencer Premium Maize. Nĩ mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Spencer nĩ mũtu wa andũ arĩa metĩkĩtie we wĩ mũndũ wa bata, we onawe wĩ premium, na no nginya onawe wĩyende. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa self love, na tũrĩ hau mũtu ũcio ũgakorwo wĩna mũcamo mwega, na to ũguo ũgakuongerera vitamins, minerals, gũtigĩrĩra atĩ ona ũrĩ warĩa woma pa ndũnakĩrĩa atĩ ũgũkĩrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ wega gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũtu ũcio ũroneka nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, na no wega gũcoka ngwĩre atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũhe mbarathira ng'ima ya mũtu wa Spencer. We ũkũnjĩra ũrenda ngũhe mũtu ũcio wanjĩtie na kiugo Spencer kũrĩ 20014, njoke nguongerere shopping voucher ya kuma kwa Naivas Supermarket. Ũria andũ aingĩ na othe megũkwĩra atĩ kothi ĩrĩa ĩrarĩa gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora ti ĩngĩ nĩ CNA, yani Certified Nurse Assistant aka caregiver. Wĩra wa kothi ĩno nĩ gũteithĩrĩria marĩgĩtarĩ kũrũmbũiya arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ kana mĩciĩ-inĩ, nĩyo home based care, elderly homes, social work, just to mention but a few. Petans Technical College rĩu nĩ tũrabundithia CNA course na curriculum ya UK, na noyo ĩhũthĩkaga USA na gũkũ bũrũri-inĩ. Intake nĩ ongoing. Kiambu campus tũrĩ Petans Plaza, Limuru twĩ wa Marema Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru o hau main stage, na Kayore kũng'ethera Naivas. Thimũ nĩ 0707 490 390. Safaricom nĩ mahũthahũthĩtie marĩhi ma thimũ cia lipa mdogo mdogo, na rĩu no ũrĩhe na mũthenya ũmwe na ũhingũrĩrwo thimũ mũthenya o ũcio. Oho thimũ ya Neon Smarter 2 na Neon Ultra 2 rĩu nĩ igwĩte bei biũ. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩkĩ kĩratararĩka wega ũguo? Nĩ bagiti ya Star Soft Concentrate Fabric Softener ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega maita mana makĩria. Mũtararĩko mwega wa Star Soft ũratararĩka mũthenya mũgima nginya andũ magakũria nĩkĩ kĩu kĩratararĩka wega ũguo. Reke nguo ciaku igĩe na mũtararĩko mwega wa Star Soft maita mana gũkĩra hau kabere na ciringi 20 tu. Star Soft nĩ yororagia nguo ciaku na nĩ ĩrĩ mawega mangĩ maingĩ. Cagũra Star Soft na wĩyonere ngũrani. Nĩ thaa 6:08. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College, tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Gũkũ Petans Driving School muoroto witũ nĩ kũheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills cia customer care, first aid na car maintenance iria igũkũhotithia mwethere wa wĩra ũhũthe. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika, Ruiru, Gatondo, Githurai 45, Githunguri, Limuru, Banana, Ruaka, Gachie, Wangigĩ na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705 050504. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College dash Kenya. Kameme Kayuka Muige. Kameme Kayuka, Kayuka Muige. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, na ndĩrenda gũkũhe ciĩgiĩ Starsoft. Ti master ona arĩa meĩtaga mabashara hata wale mastudo wako kampu hata mamjamaa rĩrĩa mahũra nguo si wanaongeza Starsoft. Ũgĩkamũra ũkahaka Starsoft. Reke ngwĩre to kaũndũ ga kũhũra nguo gaka, no niĩ ndathambia kana itawanu ndĩkahakaga itĩ Starsoft, takanunga wega ma. Ĩĩ, ũguo yani Starsoft ĩtũmaga kĩndũ gĩkanunga wega, nguo icio ciaku cigakorwo ciĩ soft. Maĩ macio warindũra namo nguo, wanĩka, ũthambie namo nyũmba yaku, hũra itĩ, hura itĩ ciaku, hura iratũ ciaku. Hũthĩra Starsoft rĩrĩa ũrahũra nguo ciaku na ciringi nĩ 22 we ũkũgũra o hau nduka-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Vile tulisikia about Tujiamini na SportPesa, tulifocus sana na hii tournament ndio tuimagine kuwa victors. Niliapply tu kwa simu video, nikafanya tu recording na simu yangu, then I was the lucky winner. In sports or talented people, they just need a spark. That little spark that is required is what SportPesa seeks to provide. Cheki mtu wangu, Tujiamini is all about kusupport wasanii na wanaspoti wetu pale hivyo mtaani. Ingia tujiamini.co.ke, register na usubmit video yako, kushow kile unadu, vinye unadu. Tujiamini na SportPesa wewe. Tujiamini. Let's believe. in ourselves. Right, gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ mĩcambo ĩgĩcokereria. Ndĩrenda gũkwĩra ũhagĩre ngima ya mũtu wa Spencer na nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga. Noho ũririkane twĩna mbeca. Yes, twina mbeca baribari. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star 770 hash, star 770 hash, nĩ ũkuona box inya, box ithatũ ciĩna mbeca. Cagũra box ĩrĩa ũkwenda. Na oho thĩinĩ wa star 770 hash nĩ tũkũringa draw nĩgetha tũkorwo tũkĩneana ciringi 50,000 kũrĩ andũ atano ithaa rĩrĩ. Nĩ star 770 hash. Watigĩtigĩra nĩ Na gũkorwo ndagĩka ũrĩ ikũmi na hamwe na ĩmwe. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies, TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus ciao Thika Super Highway, Thika. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Right, mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ nĩ twacokereria na tũracokereria na mũthikabu witũ. Na no wega gũkwĩra, wenda kũgita nyũmba yaku wega, gita na mabati ma Omega Mabati. Yes, mabati ma Omega Mabati nĩ mabati mahĩtũkĩtio nĩ KEBS. Nĩ mabati mega, nĩ mekagwo customization, yani ũkarengerwo ibati kũringana na ũrĩa ũkwenda. Nĩ makoragwo na ridges, valleys, gutters, badge boxes, crippled sheets na marangi matiganĩte na accessories, ona mĩcumarĩ ĩratwarana na mabati marĩa wagũra. Ũngĩenda kũ-order mabati maku kũrĩa kwa Omega Mabati, hũra 0715 33 44 44, 0715 33 44 44, na nĩ mekaga delivery Kenya yothe o harĩa ũrĩ. Wona wahũra namba ĩyo, ũkareherwo nginya harĩa ũrĩ. Right, Amaco Insurance. Aya nao marenda gũtigĩrĩra atĩ we ngari ĩyo yaku ya ũkui-inĩ insured, ũgatigĩrĩra wĩ insured na ome, na samahani, na Amaco Insurance, nĩ tondũ Amaco Insurance nĩ ĩgitagĩra arĩa me thĩinĩ, ngari ĩyo yaku, ona mũndũ ũrĩa wĩ nja. Na to ngari peke yake, nĩ makoragwo na insurance ya biacara, mahiũ maku, mũciĩ, mathukuru, ngari personal, mwako hamwe na arĩa mararuta wĩra, ona rũciũ rwaku. Namba ya thimũ ya Amaco Insurance nĩ 0725 951 951. Harĩ andũ aingĩ mũno maranjũria ciĩgiĩ usibahatishe road safety campaign kũrĩa gwa Petans Driving and Computer College. Mena mathakuru kũndũ na kũndũ, na okothi icio ũgakorwo ũgĩthomithio nĩ arimũ qualified, wakorwo nĩ ta digital kana nĩ driving, nĩ digital driving, na magakorwo mahĩtũkĩtio nĩ NTSA. Mena kũndũ nginya ũngĩkoma, mena hostels. Na wenda kũmenya thukuru ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ya Petans, hũra namba ĩno ya thimũ 07 07 Zero, namba ya Petans 0721 32 83 83. Say that again. 0721 32 83 83. Pass Driving School nĩ college ya driving ĩrĩa ĩ mũhari wa mbere kũgacĩrithia rũciũ rwa aingĩ. Rĩu Petans Driving School tũkũreheire usibahatishe road safety campaign, nĩ kuga driving na ICT skills iria ũramũkĩra Petans Driving School ciĩna ũguni harĩ we kuona wĩra. Kũmenya maingĩ megiĩ usibahatishe road safety campaign kuma Petans Driving School, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Well done. Tũracokereria kũrĩ our own, our Lord Bishop mĩtambo mũthenya wa mũthĩ. Tũkwĩrĩtwo nĩ technicians aitũ ĩgũkorwo ĩ mũthenya wa mũico gũkorwo twĩna sun outage, na tũrehoka ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo rĩu ũthirĩte, no mĩtambo nĩ ĩcokereirie kũndũ guothe. Athikĩrĩria aitũ arĩa me gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, thĩ yothe handũ ya rũma, tũgagũcokeria ngatho. Mũraya witũ, nĩ ndĩrona ũkĩnjĩra wĩna karamu na karatathi nĩgetha tũtwarane na askof. Baba askofu wetu yuko hapa na gũtirĩ ũndũ ta nganja tũkwendaga kũigua mũthikabu witũ, tondũ nĩ akugĩte ana ngeithi cia mbemba-inĩ. Ĩĩ. Yes. Wa mbere, mũraya witũ gũkũhenia atĩ na karamu na karatathi. Rĩu maũndũ marĩa ngwĩra ngũikara ngĩkũmenyithagia maumĩrĩra. Ĩhĩ. Ndarĩ karamu enako. Ĩĩ. Ona nginya karatathi ndarĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa areka rĩ, Yes. e handũ arĩ ũguo. Hacuma kana ona ndarĩ gwa cuma wa Eh, refrigeration. ndarĩ mwena wa cuma. Ĩĩ. Ta tiga we tahe ndagĩka ta 10 ũyũ ngũkwĩra. Nĩ ũgũkorwo ũkĩhe Ĩĩ, ndeto icio. no ndarandĩka harĩa arĩ. Ehe. Rĩu rĩ, Ehe. Ningĩ ũhoro ũrĩa ningĩ nĩ wecokia Ehe. nĩ ũretio irio cia nĩ ũretirwo irio cia ngui. Nĩ okĩra na ndatinda gũkũ. Okĩra gocũ-inĩ ĩno Eh. na agĩkĩra signature yake Dr. Kamau. Ehe. Aranet nĩ agwĩtĩra Ehe. anga kaba ũthiĩ ũcio tũmenyera tũgeka nacio tondũ nĩ twĩtĩirwo mũno. Nĩ nguoya irio icio rĩu Dr. Kamau Aranet. Ĩĩ. Ehe. Mũndũ ũrĩa ningĩ wagwetetwo kaũndũ atĩ nĩ waraneti hau na agĩkiuga mabataro marĩa namo nĩ gũgĩkuoya. Rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩrũgamĩte nawe tondũ ningĩ ũngĩkĩrorio ya Naikuru rĩ, no mana kĩbindi gitũ nĩ gĩcunguruma kĩa 90 nĩ gĩagĩthũka. Rĩu kaba mũndũ ũcio agethe irĩtu na kũu agĩkiumana na Tũthongeria tabarĩra itũ ya therapy. Eh. Rĩu nĩ mũndũ itarehoka mũno. Rĩu andũ acio angĩ nao nĩ arĩa makoragwo nja wa bũrũri nĩ makũgĩthĩte metereire kĩbindi. Thank you. Na kũrĩ angĩ marandĩka haha atĩ we tigana na ngeithi. Andũ nĩ aritũ bishop tũtikorwo tũgweterwo ũtũgeithie we tigana na ngeithi. Na marera. Ĩĩ, nakĩo ngĩhana ndĩandĩkĩte rĩtwa kanjĩra atĩ ngeithi geithia Maria menyerete kũgeithia kaĩ marumaga andũ othe ĩ. Atĩ ũgũkĩte ngeithi. Ngeithi nĩ cia maitũ Maria. Ngeithĩte nĩ cia maitũ Maria. Metereire ũhoro. Ĩĩ. Alex Jamii Pishori. Asante. Hau na angĩ aingĩ. Nĩgetha tũtigatindĩkwo mũno ũcio mũno rĩ, thikũ ici ndirĩ na cũku njega. No nĩ mũno. Nĩ No nĩ mũno nĩ icitĩte kwa mbere cia mbere cierĩ. Nĩ Nĩ citĩte. Ndingĩhota kũhũrana na rarĩ wega. Akorwo maitũ Maria. Ĩ, atĩ ngeithie wetwarĩre maitũ Maria. Atĩ, ũkĩte kũu kũgeithania. Andũ aya atarĩ bũrũri. Ũngĩtua nĩ mũndũ ũcio nĩ Bũrũri mũgatoriko. nĩ bũrũri nĩ ũthũkĩte. Bũrũri ũthũkĩte andũ mena beef. Andũ mena ngoma. Beef njũru na maranyita mwaki burĩ hatarĩ nginya gĩtũmi tondũ rĩu ũcio anyitĩte mwaki biũ. Ai, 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 ai. Hey, I'm telling you ũndũ marĩa me gũkũ thĩ Ĩtagwo kameme. gĩtagwo kameme. Kayũ ka mũingĩ. Ai, ĩĩ, na kameme all the time. Na nĩ ngwĩciria nĩ mũtambo wendetwo nĩ andũ mũno. Nĩ Ngai. And that's God. Nĩ Ngai. Tũngĩcoka harĩa twarĩ rĩ, tũkũhutia maũndũ matatũ ma hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũke tũtonyete he maũndũ maya mangĩ. Na nĩ ngwĩciria mũthikĩria witũ nĩ anyitĩte wega kwĩharĩria nĩ tondũ he kaũndũ tũtabundithirie twarũgĩrĩire hanini twaugire getagwo birth order position. Birth order position. Ĩĩ, na ũngĩnjĩtĩkĩria Tuesday tũthomithie indo icio cierĩ na tũthomithie blood group. Na blood group. Ĩĩ, birth order position Na blood group. na blood group. Ĩĩ. Icio nĩ indo igĩrĩ cingĩtũria any couple na thĩna. All right. Ĩĩ. Aha, on Cingĩaga Tuesday. kũandresswo wega nĩ indo igĩrĩ cingĩtũria any relationship na thĩna. Mind you, ona no wage kũgĩa mwana na mũthuri waku nĩ ũndũ wa blood groups o icio tu. Na nĩkĩo onaga ndagĩtarĩ wothe mũgĩ ũratuĩka pregnantiasis. Ĩĩ. No nginya andĩke harĩa blood group na ĩkorwo mũthuri nĩ available tondũ mostly andũ arĩa maraheana ciana nĩ enemies at large. Ĩĩ. Matironeka, the enemies at large. Ona ndũngĩmona kwanja handũ handũ ha mũgithi matithiaga nĩ ũndũ wa kamera. Ona Naivasha matingĩthiĩ kwĩrorera Naivasha rally. matingĩthiĩ. Matingĩthiĩ. No rora no eroreire kĩmende tondũ aretigĩra kamera Ĩmuonanie. ĩmuonanie yonanie location. So no korwo athuri no metĩkĩre ũguo rĩ, ciana nyingĩ na igĩciarwo ndagĩtarĩ nĩ arĩkoragwo ĩ nĩ condition irĩkũ ingĩgĩa na mwana before that. Koguo icio ĩyo nĩ topic twarũgĩrĩire harĩa rĩrĩa twaragia ũhoro wa symbiosis relationship. And you know we do research and we like learning and we are friends of books. So tũcoke harĩa he esteem. Esteem rĩ, ndĩrakwĩrire nĩyo nĩ kĩndũ personal. Self esteem. Self esteem. Ndĩrakwĩrire nĩ kĩndũ personal, ti kĩndũ societal na ti kĩndũ kĩngĩcio nĩ family. Esteem nĩ kĩndũ gĩaku we mwene and it is created by your own self. Nä ndakågweteire kiugo gä tagwo foundation. When you have a good foundation of love, a self love, we nä weyenda, you automatically give yourself a value. Weyenda, wehe value. Value ĩno rĩ, nĩyo ĩgatũthondeka thogora waku. Nĩwanyita? Ĩĩ. Tondũ haha nĩ twaririe ũhoro wa kũndũ no kũracio ngiri, kũngĩ kwage. Kũngĩ na baba wanyu ĩrwo nĩwe ũkũyumĩria girigiri, marĩkanĩire na mũhikania hau. Kũngĩ mamu wanyu nĩ wa thoko, athiaga thoko mboi hau kamũgũrĩra cai na mbathũro. Ũhoro ũcio ũgathira. Ĩgathiĩ ĩkandĩka mũthenya ũrĩa magoka ũthoni igokona ibuku mweri 8 nĩ wanyuire cai mũkũrũ na Na ũkĩringa karara. Na karara. Kwĩ mweri wa 9 mweri 6 no wanyuire thubu na nuthu mũgate. Ciatarwo gũkoneka Na aciari mũtura. Ciatarwo ikoneka ona mũciari nĩ wabatara kuongerera mwana-inĩ. Arĩrĩire rũracio kambĩ. Arĩrĩire rũracio thoko atakũmenya. Ĩno nĩyo tũraria ũhoro wa value. How you keep valuing yourself. Now the way you are dressing today, tondũ ndona ngĩrwo nĩ thũ yaku ĩmwe atĩ wĩ smart mũno itakinyĩte haha, ĩtagwo Brandon, ambaga kũrora nguo anjĩra atĩ rĩu twĩtuĩte twĩkĩrage marĩithi na njĩra atĩ ũndũ ũcio ndũgũtũma ũtige gũtuĩka mũikamba. Arĩ thũ yakwa. Nĩ thũ yaku ĩyo, nĩ thũ ĩyo, nĩ thũ. Nĩguo aria. Haiya. Ona kabambĩ rĩ, arĩ o mwena ũcio. Haiya. Rĩu arĩ gũkĩrĩra matonyo maku o maita merĩ. Na akonania ũrĩa ũrerutanĩria atĩ nĩgetha ũhote macrash mothe, atĩ you are playing to be number one. No makauga it is too unfortunate. Ti wĩra ndĩraruta. No makauga atĩ it's too unfortunate for you, atĩ raini nĩ nene. Nĩ gũthũkangia mbia. Akĩgũra nguo. Raini ĩgagũkinyĩrĩra no nene. Andũ acio nĩ mathogeire mũrata ũrĩa wakwa gwĩtwo seneta. Ĩ, nĩ mamũthogete. Thikũ ici ndaroya thimũ. Nĩo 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 nĩo. Thĩna ũcio rĩ, umĩte njaki, umĩte handũ hangĩ. Arĩire. Kũratuĩka nĩ Tanjũ karuo rerehe nginya studio. Na nĩ ndĩramũhingũrĩra. Ĩ, aramũhingũrĩra gwatiga mũrigo no wakinya. Etũkĩra mũthee. Wakinya mũrigo no wakinya yo kainũka ũkario Saturday. Rĩu rĩ, rĩu kĩrĩa kĩngenagia harĩ we rĩ, na harĩa point ĩyo yokĩra rĩ, ũngĩrora mũndũ by the way he appears, nĩ ũkũmenya mũndũ yendete na mũndũ ũrehe value. Na ndagũcokerera, ũrĩa wĩtuaga noguo thogora waku ũhana. Sincerely, na gũkagũrwo kana kwendio, kwendagio na kũgũragwo na ũrĩa value ya kĩndũ ĩigana. Ũngĩthiĩ supermarket kana any shop, nĩ ũgũkora tags. Tags means gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na tag ya ũrĩa kiumaga. Gĩkĩ kĩendagio ũũ, gĩkĩ kĩendagio ũũ. And I will quote again verbatim. Nĩ ndakwĩrire cuba ĩno ya maĩ, no ũthiĩ Kirinyaga Road, ũnyue maĩ maya na ciringi 40. No ĩno ĩno rĩ, no ingĩre Ken Plinsky, ũmĩenderie 800. Oh, yes. Oyo. Oyo. Tondũ kũratuĩka ĩha. No kĩũria gĩakwa mũthĩ ona he mũthikĩrĩria witũ nĩ gĩkĩ: wĩha? We Where are you? wĩha? Wĩha, where are you in ũtũũro? Tũtiraria ũhoro wa ũtonga, tũtiraria ũhoro wa mbeca na magarũrĩra ma nguo na ma ngari Aca. na estate iria mũndũ aikaraga. Aca. Tũramba kwaria ũhoro wa we, tondũ nĩ tũiguanĩire wega mũno, indo ici ingĩ ciothe tũgokĩra tũcitige. Na how will you go? Nĩ twathomeire hanini the bishop, I think John 21, tũgĩkora harĩa harĩ mwathani arĩtie akauga atĩ kwĩ hĩndĩ ũkanyitwo guoko nĩ mũndũ, ũtwarwo kũrĩa ũtekwenda gũthiĩ. Kwĩ hĩndĩ ta ĩyo. Na nĩkĩo niĩ ndĩrathaitha andũ a kanitha Sunday, nĩndamathaithire mũno Sunday ĩyo ĩngĩ, atĩ mũndũ amenyage ũguo. Kwĩ hĩndĩ nĩ wahona. Kwĩ hĩndĩ ũgekĩrwo nguo nĩ mũndũ. Athikĩrĩria tiega nĩ manjanirie na kagoti gaku. Nĩ ndige karutei. Anjia kuoya kagoti gaka. Nĩ ndige karutei marauga kena. Maiga atĩ karĩ gagacagua. Ah. Sitoi, sitoi, sitoi. Ngoi marauga kare ka Mr Bean ako nĩ kacague nĩ sawa. Sitoi. Eh. Aca, check level. Acha. Marauga atä moko nä manene. Yaani kono na kuaje? Ni mafala. Mimi mejidunga hii mbenya. Nimejitunga hii mbwenya. Alafu anadai mkono ni Alafu mingi. anadai mikono. Ai, mimi nimejitunga hii mbwenya. Aza watu nimesabini bwana. Niki andå aya Andå aya ti andå ega. Mena thä Andå mena thĩna. Mena thä na må no na Andũ ithuĩ. nĩ arwaru. Na no ithuĩ marerekera. Rĩu nĩ merekere Stacy onake hanini. Nĩ ndĩ maramũrekirie. Eh? Maratũraga nake. Eh. Kwanza atumia matiendaga gũkaigua. Eh. Atĩ tondũ athuri othe maraiga ge top. Makaiga gatirĩ top. Ũkwenda tũkagũrĩre ngui ũrĩa waranetire arĩheaga irio no gakorwo na ngui full time for security purposes. Rĩu maracoka marongerera team master na njĩra nene. Niĩ nĩ manjũkĩrĩire o mĩaka mĩingĩ. Rĩu nĩ marauga nĩ hĩnjĩte mũno ningĩ. Na maranjĩta haha momo. Rĩu nĩ mekĩrĩkĩra kagoti gaku na ngeithi ciaku mauga nĩ cia maitũ maria. Atĩ nĩ cia maitũ na no maranjĩrĩte ũhoro waku wa kũhĩnja na ndĩrati he kĩndũ wonekaga ũkĩonga na kĩndũ kĩrĩa ndakũgweteire twongaga kahora ũguo kahora rĩrĩa kamera ĩrorete na gũkũ nĩrĩo wongaga na ngĩkiuga ndĩmwĩre tondũ nani no ndĩkonaga rĩmwe nyonaga tirĩ ciakaguthũkĩra ngona kĩongo ũguo na tondũ kũhũgũka kaiga ngwĩciria nĩ karahĩnjia mũndũ na no nyende ta tũu. Rĩu andũ aya nĩ mandirũ na kagoti gaka o kũigana atĩ karĩ makiri na makiri. Karĩ ka Jaguar man. Na kagoti ka mũnyoro. Nĩ ka mũnyoro. Mũnyoro ũguo hena thĩna. Maiga justice for the court. Nĩ andũ oru. Na ũramera ũhoro wa self love rĩu maramba kuga atĩrĩrĩ, mũthikabu no wĩyendete wĩkĩrĩte kagoti gaka. Andũ ti andũ ega. Mwana mwana thara suicidal. Ĩrĩ suicidal. Atĩ ũrorete gũtũtiga. You're preaching water, you're drinking wine. Atĩ ndĩrenda kũmatiga. Ũgĩcoka tĩri-inĩ. Ĩ rĩu ngũhingũrĩte hihi ngĩhingũre hanini. Thĩna nĩ moko. Marauga nĩ Magoti maya mokĩte We me mana. Jeff ũroiga thĩna nĩkĩ tondũ ndĩraigua ũkiuga. Atĩ mũkato. Rĩu rĩ ngũkĩũria ngĩambe ngĩgarũrũke. Aca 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 ndũkagarũrũke. Ĩ kana ngĩambe ngĩambe ndĩgĩke atĩa. Athikĩrĩria. Aya nĩ andũ oru. Magoti maya mokĩte me mana. Mbele iko sawa. Me mana tu. Me mana. Ĩ. Rĩrĩ. Rĩa mheshimiwa Jomo. Jomo Kenyatta. Ĩ. Aya. Mheshimiwa Michuki. Mĩcũkĩ. Mheshimiwa JJ Kamotho. Ehe. Na rĩrĩ. Rĩa gĩtahi witũ. Ĩ, mokĩte me mana. Ndũngĩmona anywhere. Mũthikĩrĩria arenda kuga atĩ. Atĩ ngirie kũmatiga. Atĩ mwĩrĩ gũcoka tĩri. Atĩ Bishop Mũthee arakwĩra coka coka tu ũka tu. Tĩri ũcoke Aca, tĩri-inĩ. andũ acio nĩ matuĩke kĩrĩ attentive na gĩthomo kĩrĩa tũrathoma. Yes. Nĩ matigana na matonyo maitũ. Ici nĩ thũ. Ici nĩ thũ cia Nĩ rũrĩrĩ. marĩ mona ngũbia ĩna sweet master ũrĩa ĩhana ĩhana nyenje ĩyo nyene ũũ ũrĩa kanyenje gakoragwo biũ. Na matiraria. Na matiraria. He mũndũ ũitĩte mbeca. Nĩ thirikari. Mbia njite. Na tondũ gwatuĩka andũ arĩa me materu matigacoke kũmumunywo rĩ Bishop Mũthee na Jeff ciao atĩa. Na mero mena mũrimũ. Na matirahutio. Na mararehe mũrimũ wĩtagwo betirigo. Maraumana na nderu. Wĩtagwo betirigo. No cio ndarahutio. Ĩ, acio matirahutio. Ngobia ya team master hiana nyenje. Ya nyenje, ũguo. Stacy ekĩrĩte gĩthurwa arĩ oversize. No niĩ ndĩrerwo nĩ hĩnjire nawe ũkerekerio mĩguĩ ya kagoti. Koguo andũ aya maratageti Nyandarua. Biũ. Yes. Atĩ nĩ gĩa kubai. Jeff wewe toka nje. Nĩ karĩkia. Tracy-rĩ, Tracy nĩ gĩkuo ĩkĩrĩte. Gĩthirarĩ kĩũru. Ti gĩthirarĩ nĩ nguo agũrire raũndi agĩtinia gatagatĩ ĩkĩhũrwo uthi o kũgũrũ kwĩikaria. O kũgũrũ kwĩikaria. Gũtirĩ Gũtirĩ mũndũ ũraria. Andũ maragwĩta ithe wa kubai. Acio nĩ eribu. Acio nĩ eribu. Acio nĩ eribu. Nĩ mũndũ ũngĩaria mĩario ta ĩyo. Maitĩte mbeca. Gũtirĩ ũndũ marandetera. Irene, Irene, Pastor Irene, Wams, mũtiarie muge igoti rĩrĩ. Nĩ rĩa goro. Ndona harĩa marĩrĩkĩria. Ona ti goti rima rũru nĩ cogothi. Ĩĩ, maraiga atĩ kwĩ mũndũ ũrĩ nunga mbũri. Mere gũkũ kwĩ under tight security. No, we are under tight security with serious matters. And we cannot smell the goat. But me, I love the coat. Yeah, it is a good one. It is cold, bwana, yeah. and it is raining. Yeah. Yeah. Nĩ ithaka. Stacy, what are you laughing? Ona to ũguo wiki. Igoti nĩ ithaka. Stacy kena matharau. Aca. Karaiga atĩ tirĩo. Igua Stacy. Rĩrĩ ingĩhe Stacy rĩ. Maũndũ marĩa rĩngĩ mwĩkĩra ũtũũro-inĩ wake. E manene mũno. Agĩtũra ndirikana. Akĩrenda. Ingĩmũhe. No rĩgarũre maica make. Stacy angĩkĩra rĩngĩ hana trench coat. Ai, ai, ai. Andũ aya nĩ ega. Tũkĩmacokia No harĩa ti andũ mauma. ega. Nĩ macokio harĩa self esteem. Marenda self esteem yaku ĩthiĩ rũ. Ĩĩ, marenda yaku ĩthiĩ rũ. It's impossible. Ĩĩ, ĩĩ, very very slim possible. Niĩ ndĩ mwena waku. Rĩu rĩ. Yes. Esteem ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eyenda rĩ Yes. twauga ĩmũheaga value. Yes. Value ĩyo rĩ nĩ yoka nginya kagoti-inĩ karĩ marora mona mũndũ ũcio nginya kagoti karĩa nako kena value. Kamwendia njũa. Ĩkamwendia njũa. Rĩu mona rĩu twĩ value-inĩ rĩ nĩ hathiaga hagaciarwo kĩndũ kĩngĩ. Yes. Kĩndũ systematic. Yes. In science nĩ tuthomaga maũndũ metagwo systematic. Yes. Nĩgetha ndũgaikare tuge for example ũrenda kũra ũhoro wa blood group, ndakũra ũhoro wa birth order position, maũndũ mau mũndũ angĩaga kũmathoma e mũnini tene rĩ makoragwo me error. Yes. You create an error. Yes. Error ĩno nĩ ya kuga ndwĩiguagĩra tha. So you'll do anything without caring about yourself. Nĩ nĩ ta kuga he njamba iria ciũrũra gũkũ ũtukũ no ikore mũirĩtu mũrĩu akomete bara ciĩgagũre. Ehe. Na ona ingĩ mena ngari nĩ mũndũ mũgima akore cokora na haha na egagũre. Yeah. Hĩndĩ ĩmwe rĩ twĩna Ben Githae na Elijah Mira rĩ Yes. tũkĩrũgamia tũkĩrũgamia nĩ kairĩtu Sorry. stage. No no ũrĩa ndereba ũholdaga hanini kũ yield Yes. nĩgetha ũkĩhe wĩ. Yes. Kairĩtu karĩ mwena ũrĩa Mira nĩ watongoragia ngari yarĩ yakwa Mira nĩ watongoragia nakĩo gĩtang'a gĩa gĩkĩrĩ hau thutha. Gĩgwĩtwo Gĩthae. Ĩĩ kĩarĩ hau thutha. Ehe. Niĩ ndani ndĩ haha mbere. Ĩĩ. Kĩra kairĩtu atĩrĩrĩ akĩhoya mbeca. Ĩĩ. Ngakija nipe pesa. Ngĩkoria ya nini. Kija si unaona hata niko na mtoto. Ngĩmwĩra pana ingia hapa kwa gari tukupeleke hoteli tukakununulie. Agathire ta mwaki to kũu. Ngĩga we kwanja kari ĩko we ona mwana ũyũ mũrona rĩ ithe etagwo Prado. Ndoirwo haha ũguo na Prado ngĩtwarwo na kũu na kũu Majengo. Ehe. Na kũu KMU gwĩtagwo Radress. Radress. Ĩĩ. Agĩthiĩ Radress rĩ nĩ agĩtungatirwo o hakuhĩ gwa gĩthere na agĩcoka mwene Prado agĩkũra thutha wa ũtungata ũcio ndamũĩ thura ndoĩ namba plate ndoĩ kĩbandĩ ndoĩ nĩ wakũ oyo atĩ mwana wa Prado tondũ nĩ Prado aheanire na no acokire gũtiga Rĩtwa rĩa Ngai rĩtwa rĩayo rĩrogocwo. Ona arũme ũtukũ wewe kwa mũtigaire kũri jeni ya no akwĩre ndoigire arũme nĩ nyamũ no akwĩre atĩ nĩ thiĩ ageni mũirĩtu ũcio nĩ atũthekirie mũno Gĩthae agĩkahe igana tũgĩgeta gĩũkĩra gĩũkĩ ithuĩ tirenda gũthiĩ nawe Mira agĩkahe igana ngĩkahe igana nĩ gakenire mũno na twĩkĩra hĩndĩ yothe tondũ kagera haha rĩ twĩna kanyamũ tũrĩ gũikagia tondũ ndikĩrĩ ndacoka gũkona rĩngĩ no atwĩrire niĩ ngari ĩna mũndũrũme ndingĩikara Yes. Ngĩkĩmenya mũmuoi rĩ nĩ mũndũ wĩnyaraire mũno mũthuri ũcio nĩ mũthuri twagĩrĩirwo tũngĩtũngana nake amenyeke nĩ ũyũ Yes. acinwo makara Ĩĩ. Ĩĩ. Acinwo gwe makara Yes. acoke ndakendio na marebe Ĩĩ. athimwo na gorogoro Ĩĩ. o gorogoro ciringi ithatũ Ĩĩ. tondũ ũcio nĩ mũndũ mũru Yes. tondũ seriously speaking kairĩtu gaka nĩ koĩ Yes. nĩ mũndũ warĩ na Prado Yeah. na hihi nĩ mũndũ nginya warĩ na mbwenya ta ĩno Ĩĩ, ĩno na kaũndũ njumu gaka gaitũ. Ĩĩ, na njumu Njumu kari. Ĩĩ, kari no agĩkinywo nĩ ihinda eya ũrĩa matonyo make egagũre mwana ũcio Ma. rĩngĩ nĩ wa rika rĩa ithe na Rika rĩa mwarĩ. unfortunately amũtige e pregnantiasis Yes. A condition itonekaga easily and not treatable. A condition you ask your doctors what is pregnantiasis. They know nĩ kũrĩ kũrĩ mĩrimũ ĩtagwo elephantiasis na nĩ ũndũ nĩ magũrũ maigũ. Arthritis. Yeah, arthritis. Pregnantiasis. Nĩ ũndũ magũrũ nda nĩ yaimba nĩkĩo ĩretwo Ndĩrĩ pregnantiasis. mũrimũ, ndĩrĩ ndawa. Ndĩrĩ ndawa. Yes. Rĩu ngwendaga kuonia atĩrĩrĩ, when you have self esteem, Yes. it protects you. Yeah. Are we getting together? Yes, yes, yes. Kuma harĩa twambĩrĩrie self love, it gives esteem, self, yes. Then it gets to protect you. Yes. Protection comes because you got value. Yes. Handũ hothe he value, he security. Ta rĩu nĩ mũrango ĩno kuma harĩa nja Yes. ĩrahingũrwo na kĩara nĩ ũndũ wa mũrigo ũrĩa wĩ Ũrĩa wĩ studio ĩno. ĩno. Mũndũ ũngĩingĩra gũkũ eyoere indo ta ici no acokie kameme handũ hanene mũno thutha hanene aingĩre tuganie mũrigo ũyũ atwĩrĩte koma thĩ na tũ no tũgwĩkoma tũtiramakenia ũrĩa mũndũ ũyũ mabuta no koroge ũyũ ngĩhangana akĩhinyirwo na ũmenye rĩu city master ũrĩa mũraihu angĩkoma hau Akinye bara. Ĩĩ, Bishop Muthene akĩũria akomete na nda nĩ nene angĩkorwo hana tarĩ cico Magũrũ matirahutia igũrũ, matirahutia thĩ. Angĩkorwo hana cico mũtwe ũrathiĩ thĩ magũrũ igũrũ agĩkahorera. Equilibrium. Ah, mũrigo ũthire, mũrigo ũthire. Stacy akĩgakoma. Itirangĩoneka kangĩingĩra na gũkũ rungu kanga tingĩoneka na nini no no marũmĩrĩire waya icio ciako mone na hii waya kwĩna mari naenda rĩu ithuĩ na Jeff reke tũthokorwo nĩkĩo gũkũ value ĩrĩa ĩkuo nĩyo ĩrarutia thigari nja. Yeah. Ũngĩthiĩ kũrĩa State House, Amarĩ na State House. Thigari harĩa cianjĩrĩirie nĩ hanene mũno gĩgakinya nginya harĩa gũthiaga kwĩ mũnene. Yes. Why? Because there is some values there. Ndathire Germany kũrĩa kũigagwo thahabu. There is a heavy presence of police there. Yes. Mũthenya ũmwe rĩ, ndathire kũgũrĩrwo jaketi nĩ UK. Yes. Njiguĩte heho mũno, ndathiĩte kĩmera gĩtarĩ kĩega. Yes. Mũndũ wĩtagwo Juma rĩ, kĩnjĩra ingĩra haha. Juma wa Milton Keynes. Ĩni. Yes. Ti njamba njega mũno mena njenga wao na timi yao. Akĩnjoka ngakũgũrĩra kajaketi ka ũrugarĩ. Yes. Moro ĩrĩa ndwarire rĩ, nĩtuorũrire ta ithaa no tũkiuma hatiarĩ njĩra ya kuma. Yes. Kwarĩ crossed. Ngĩmũria karĩ kĩ gwathiĩ niĩ ndaciragia nĩ itoi. Ehe. Kĩnja nĩ tũthiũrũrũkĩra na gũkũ thutha. Nĩũĩ nũ? Beckham. Ehe. Oh, Beckham. Andũ arĩa mamũrangĩrĩte nĩ ta thigari ta 300 manaite boga turumo 4. Ngui nĩ gĩcunguruma gĩa 5 na mũndũ ũyũ ndarĩ ndũngĩekaga gũkũ thĩ nyina Njeri ngwĩre rĩ nyina Njeri mũndũ ũcio no kũhũra mũbira tu na oka nduka nena ngari ta 10 cia borithi na ngui hau hau hothe nĩ cordoned. Yes. Nĩ hatherie. Wow. Na rĩngĩ nĩ ti indo cia bata akĩgũraga. Rĩu tũgĩikara hau tũroreire icicio-inĩ akĩgũra ithuĩ twĩroreire ũguo tũrauga Ngai mwathani we nowe kũrĩa kũmũ na kũrĩa kũigũ ndirikanaga ona niĩ mũrũ wa ndoka thĩ ngoka nduka o hĩndĩ ĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Messi nĩguo arekire America. Yes. Nginya akawanwo gũthiaga nduka wiki. Wow. Nĩ ũndũ no atakwo nĩ mob ĩrĩa ĩramũrũmĩrĩra. Wow. He should be escorted by police. Wow. Why? It is the value in that person. Wow. The value. Yes. The value wagĩa nayo rĩ ĩkũheaga kĩndũ kĩngĩ ũguo tũrathiĩ tũrũmanĩrĩirie mũtugo. Yes. It gives you a habit. Yes. Habit ĩno rĩ nĩyo harvester Yes. ya kĩrĩa ũkĩenda gũtuĩka. Wow. Wow. Mũtugo tondũ mũtugo ũyũ waheo nĩguo ũtũmaga mũndũ ndingĩka ona Yes. ndingiuga ona ndingĩthiĩ hana na rũu ti rũthũro nĩ mũtugo wehe na wetu ũcio nĩguo mũtugo waku na mũtugo rĩ mũtugo nĩguo ũtũmaga mũndũ atige atuge tondũ nĩ mũtuge mũtugo nĩ gũtugwo. Yeah. Koguo nawe no ũtuge. Now we come to the foundation Yes. ĩrĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo atĩ we'll be coming to the foundation Yes. ĩrĩa twaugire atĩ when you have this foundation Yes. then nĩtwacoka thĩinĩ wa Mathayo atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ O ta ũrĩa ũrĩa wĩyendete. wendete we. Nona karũgano karĩa wamba gũthiĩ Yes. ũgĩgakinya kwenda. Yes. Loving somebody is not a matter of waking up in the morning and start loving. Yeah. No, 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 no. You have a time, a lot of time to work with yourself. Yes. Tũtingĩtuĩka arata na thikũ ĩmwe atĩ hi Aca. hi hi Muthoni, hi hi Eh, nĩwe no. njiguaga bishop tũcenjanie kandi rũciũ. Investing. Oh, watch out ukona mundu mamwamenya na thaa ici rũciũ agwĩta ona tũranyuĩra na cai ira ndĩrakenirio mũno nĩwe to tũnyue rĩngĩ hana to tũnyue rĩngĩ hana mũndũ ũcio nĩ con. Kĩrĩa arenda gũthondeka nĩ goodwill. Yes. Ambe gũthondekere goodwill. Ya kũmanipulate. Akũmanipulate rĩrĩ rĩngĩ he maũndũ merĩ magekĩka. Nĩ agatihia ngoro yaku kana nĩ agathira mbia ciaku kana akũrage. Kana akũrage. Maũndũ mau nĩ magekĩka. Most likely nĩ agakũingĩria biacara hatarĩ na akwĩre nguone toguo ngona wĩ mũtumia ũngĩruta wĩra nĩ ndute mbeca cia kũrehe iria na to ũgũrũki. Iria rĩakinya Kenya rĩgatukanio na ngano nĩrĩo rĩthĩagwo ciekĩrwo kaũiro kanini rĩkaira rĩgathĩo rĩu biũ rĩathĩo tũgekĩra mĩkebe ta rĩu na ta rĩu ta rĩu ngũrona hala hala halo nĩ ngũgwĩta ke ngwĩte excuse me halo Mwangi nĩ mwabokeraga mwabokera rĩkũ KBD nĩ yauma ngoja nyita ũguo Wairimũ nĩ yaiyũra nĩ mwonire hema ehamaina arekĩra rita cigana nyita ũguo reke njũke harĩ we kĩrago rĩu nginya thaa ici kuma rĩa mwambĩrĩirie mũrutĩte cigana hĩa ngari mũnene ikũnyitĩte ithatũ nĩ borithi borithi ciaha takenjere no cio irogoma hau halo bwana ũcio na hatirĩ mũndũ araria nake ona Conman wa rĩu wĩ mũthoni harĩa ũrĩma ũkamaka ũkoria Ngai nĩ mbia Ngai ũyũ atũraga muoyo Ngai Ngai tũkoragwo thĩ ĩmwe Ngai thimũ ikũmi na kĩndũ tũtarĩ tũraria na nĩ gũcoka eherie thimũ hanini tondũ cikarire kwĩra excuse me thiĩ na mbere na kũnyua kĩrĩa ũnyuaga thiĩ na mbere hala mwongerera hau ndĩkĩ na thimũ ici halo bengi mbeca nĩ ciaingĩra ndĩrakwĩra Ceki mũthoni nĩ yaya. ndĩrakwĩra kwanja mũthemba wa irĩtu rĩu inyuĩ ma ndũngĩinũka Ma. Ĩyo rĩu hau ũthĩnjĩtwo buraĩ ũrugĩtwo buraĩ no kũgarũra atagarũrĩte Tumbukiza. Choma sufuria. Choma sufuria. Ikaraga riko. No no nginya kwa well done agarore mwana ũyũ ũngĩ rĩu we nĩ wate nginya gwaku wate wĩra waku woya coke kwĩre kawĩra kau rĩ nona meri ĩrĩa ndaragia ũhoro wa ira ndakora ndĩna short ya mirioni ĩmwe no njikĩrĩrie mirioni ĩyo will be paid before 6 kũringana na mbia iria arĩtie rĩ already nĩ akũrĩte Ona goodwill. gũkĩmũkombera. Ona ũkũgĩra igĩrĩ mũndũ mũtiga mũkawa kamũreke njũke ũkagĩra iria i mũciĩ na ũgoka ũkĩonagĩria na iria ci bengi ũgoka ũguo rĩu ũkamwĩra nĩ cikora thank you thank you sweetheart we wĩ wa bata mũno ũgetĩrio kĩndũ kuma hau ũmenye kĩrĩa gĩothe ũkorwo ũkĩrĩa na ũkĩnyua nĩ ciaku Ĩrĩa tũkombire nginya cia ndama. There icio nĩ ciaku rĩu Ndama tũkombereirie ũretie mũrigo wa Naikuru nacio. Nginya icio ndamaka gũtwara mũrigo Naikuru tondũ akĩruba ena kawĩra kaumĩra kandirũ rĩu nginya ndama ndagakuona no watonya marima nĩ umaga haha tabarĩra ĩtarĩ thiru ĩtarĩ thiru biũ ũkauga atĩ Ũkorage andũ. Atĩ atĩ tothiĩ atĩ yonjorie atĩ wendie mbirũ igĩrĩ kumbe nĩ ũkũrire harĩa mareterera atĩ kũrĩhoywo moneke rĩ ũngĩkĩhoywo rĩ wĩ mbere ya banga-inĩ Nĩ ũthambirio. My God. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũthambio when you are very prone on not protecting your values. Yes. You'll be a victim. Yes. Hĩndĩ ũkagũa kũ protect your values. Yes. Ciambĩrĩrie wĩyende ndĩmenyerere ndĩhe value tũtirĩ tũrakinya gain self esteem. Yes. Gain a protection, self protection. Yes. Now you build the foundation Yes. of bringing others. Wow. But if you have not built all those parameters, Yes. ndukahenio nĩ mũndũ atĩ ndũkũ in this life. Yes. You'll be abused, you'll be misused. Yes. Nĩ ũrĩrumagwo nĩ ũiguaga ta mũtumia ũrĩa tuga atĩ atĩ etirwo nĩ mũthuri we maraya akĩyũraga. You see all this nĩ ũigua mũhiki ũtuĩkaga oragio nĩ kĩ wonire ũkĩũra ũtukũ ngũcira nyũmba-inĩ ĩyo harĩa kĩndũ arorire akĩonai kaira mũndũ ume riko reke thonge. You feel bad to tarĩu ũngĩcera bedroom kwa mũndũ kana ona boyfriend rĩ ũkĩhũra raundi kũu ũguo na rĩngĩ wathiĩ gũcenjia nguo ũgĩkĩre tũhũthũ ũkĩhingũra ndira ũkore mũtwe wa mũndũ rĩ mũtwe rĩ kũu no ũrare ũngĩka atĩa? Yes. Nĩ kũmunya. Nĩ kũmunya. But now in the making, in the creation of criminals, Yes. because criminals are created. Yes. We can create somebody to be a criminal. Yeah. By kĩndũ gĩtagwo pressure. Yes. Pia ti a ciana tu andũ mũgate nĩ peer pressure Aca. ti a ciana tu Aca. ona atumia nĩ manyitanaga magatuĩka mĩkora na gatuĩka ka pressure ka andũ a mĩaka 55 na gatuĩka gathondeka na gathiaga kĩama wanaendanga chama wamona Saturday na macicio mairũ marĩa metagwo ma hate blocker na chama iko na axe. Atumia manyitanire tu magĩthondeka ka peer pressure, koremi, waganu na ũtoi. Criminals. Ĩrĩ ngũgera kũ? Mĩkora. Criminals are made. Ũmũthĩ tũgũgũita. I criminals are made. Nĩ kũnyitana manyitanaga. Na mũno mũno haha ndĩraria ũhoro wa atumia ona ona arũme no tũrĩcoka no gũchi. Twanjie na women. Eh, pia ya arũme nĩ ĩrĩ challenges. Yes. Nĩ gũkabwo na interrogation. Ya mũtumia manyitana atandatũ 30, Yes. 60 tä marä ngiri ikũmi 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 marambia na kwa Wanjeri, kwa Wanjeri rĩ ũgũthiĩ o kwa nyina nĩ gĩcagi nĩ kaimbaga ngari tigũkora haha macoka makahĩtũkia watho ũngĩ gũtirĩ gũthiĩ na ngari yaku. Yes. Nĩ tũpaco twĩtagwo atĩa? Rosa. Tũrosa. Ĩĩ, tũbathi. Ĩĩ. O kabathi gakarũma kĩbaũ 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 Ĩĩ. tũu twĩ tũtatũ Yes. makaiga rwĩmbo igũrũ rĩu ndũkĩmenya kana nĩ a Deborahs kana nĩ a Mothers Union kana nĩ a SOA. Shoa. Rĩu nĩ kĩama rĩu rĩu hau ũrehe wa atĩ anga mwathani agocwo hatirĩ. Hatirĩ. Ndakũra makarĩa rwĩmbo mbathi ĩyo nginya ndereba aigue tekũgwa mwena ũmwe, aigue wait wait teko nginya no ũcoke mũbango uge we nawe ikara opposite tondũ marĩ mwena ũmwe erĩ Yes. no makomie ngari. Ĩĩ. Mathiĩ rĩ magagĩikara kũu patĩ icokero-inĩ rĩ ngari ĩgatho Ĩgathũka. Ĩgathũka na yathũkĩra ha o haha Heritage ka o hau nja ka. Wakabira. Ĩ moria wa mĩrĩ tondũ nĩwe cia wa mĩrĩ rĩu twĩke atĩa kaĩ thũku handũ ĩhĩ tũtingĩtigana watho itũ gwa tũtingĩtigana no tũikarĩre ha ithuothe nginya rĩthondekwo makehũra hoteli ndereba akerwo harĩa gũikara ti hakuhĩ nao aikara harĩa na gwanja hau nja wa ngari rĩ mathabarĩ mau rĩ andũ amwe nĩ metuaga very kwaga discipline biũ. Yes. Ona mwĩ ngari-inĩ ya Mombatha yarũgama atĩ mwĩteithie wagĩũka haha kũgũrũ-inĩ na noho ngĩrĩ ũtonye tonye gĩthaka ũtangĩgĩkua cicio ngate mathĩna marĩa twanona nĩ glare. Nĩ glare, nĩ glare. Ndereba ndoragia eyonagĩra mau mothe matereba mau ma ngari icio Mathiaga na macicio. Nĩ ũrĩta ndereba acio haha njorua ũmenya kana nĩ kĩgenyo gwethere ũmwe okay njorua akwĩre nĩ ndereba watua nĩ ũkaigua ũhoro pressure piga pressure ĩno rĩ Makehũra kũrĩa. Ĩĩ, magoka rũciũ rĩu no na ndereba nĩeragwo heo ĩrĩ hau ngari ĩyo ndĩkĩkĩagĩra rũcinĩ ndĩkĩagĩra ndũkahana ta ĩragĩra rũcinĩ ĩhũragwo o kamwe cho nĩ ũguo rĩu magoka metoro makamakĩa ngari ciao winda turiba mũndũ akĩoga yake kĩama kĩu gĩakĩrwo nĩ kĩa kwa wa Jane tũcokere o ũguo nĩ twakenire mũno. Athuri ao mekũ? Nĩ me mageca. Na arĩa angĩ me magathĩti-inĩ. Arĩa angĩ ngathĩti ĩrathoma angĩ arona Arsenal ona nginya moya athaki gũkĩra ciana ciao Oe nginya Nottingham Na Beckham. oe nginya Beckham na Haaland na Mbappe Na Rashford. Rĩu thuri acio maikaraga o mũciĩ ta reke ngũhe wĩra ndĩka ndakũhete hĩndĩ nginya most of the times ndakũhe homework ndũraruta No nginya njĩke. Ndakwĩrire ũthi estate ĩmwe. Yes. No nĩ tana harĩa kĩgomo ikaraga Ĩĩ. kana harĩa tũikaraga Yes. ũrũgame ngĩti-inĩ ya estate kuma 6 Yes. ũnjĩre nĩ ngari cia igũkorwo ikĩingĩra Aha. na ndagwa Ĩĩ. ũkandiga nyiki. Yes. Ĩĩ, ũtigane nani rĩu ona ndũkahe cũ rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakũhe estate icio. Yes. Ĩĩ. Ngĩti ĩyo ngari iria ikoragwo ikĩingĩra between 5:30 na thaa ĩmwe Nĩ cia athuri. nĩ arũme atheri Ehe. magĩcoka na mũciĩ Na aya meta maũndũ nĩ magarũrwanie nginya mbũrũ wa kĩhĩka. Ta nĩ mũrie. Nĩo mainũkaga tene. Ta mũrie. Mũthuri wa gavana wa Ĩĩ. Naikuru. Othe Othe. othe morie nginya mheshimiwa kũrũria mainũkaga thaa cigana orie morie oria nginya kagombe. Ĩĩ. Between 5 and 7. Between 5 and 7 na mainũkire na rĩ- Amũcina wa Kiumist. Ĩĩ. Na mainũkirio nĩ rĩtwa mũbira me comfortire na mũbira. Yes. Ti mũbira nĩ ũrĩa pressure ĩhana othe makĩingĩra mũbira nginya nĩmoranagia harũ we mwena ũrĩkũ ti mwena ũrĩa ikaire nĩ auge kana Tottenham kana Chelsea atĩ nĩ kũigĩrĩra ũraigĩrĩra kĩ akiuga nĩ aigĩrĩra ithano ĩ wathi penalty shootout ĩ no tũigĩrĩire rĩngĩ. Ĩno rĩu nĩ story cia thuri. Yes. Hĩndĩ ĩyo mama rĩ e bypass handũ nĩ ahingire wĩra. E 1.7 aigĩrĩre igũrũ rĩa gũkũ kũngĩ, aigĩrĩre merĩ na arawĩnyua na mwena ena straw, aronga na mwena kakanyota kau gekĩrĩwe, arakongera haha ta mabundi mena thigara. Aya mabundi mena thigara mokagĩra gwena acoka acokia. Etereire njamu ĩthire. Jamu kwĩna jamu. We nĩ ũrabatara kũmenya maũndũ maingĩ ũrĩa ndĩrona rĩ, ndĩna wĩra haha, ndĩna wĩra haha, ndĩna wĩra. Wĩhe wiki ĩmwe, wĩhe wiki ĩmwe tũthiange na niĩ ndigakũhe matũhũ. I'm a learned fellow. I do research. Thiĩ ũcirore, ona ũikare hau nja, thiĩ paki yaku ũikare, ngari iria ci hau nĩ cia atumia. Cia thuri. Nĩ cia atumia, cia thuri ci mũciĩ. Cia atumia ciĩ kũrĩa Na 1.7. Na iria njia gũkinya mũciĩ kuma thaa 5 hau nĩho njia kũigua pe pe pe, kaguo ũcio nĩ nyina ng'ania pe pe, ĩyo nyina wa thera pe pe. Nyambura wa engineer wa Nyambura Njohi. Engineer wa Njohi pe pe, yanjia kuarĩire pe pe, ndama pe wa kĩrumba kau thaa nĩ kũruga atumia na mainũkaga matekuona wega biũ. Ithe ainũkire mũthenya akĩnungaga spray, nyina nĩwe woka akĩnyungaga kĩbũyũ handũ ha gũcenjanio. Mababa ndiũĩ marutire spray kũ, magĩrĩirwo kũinũka akĩnungaga Kenya. Nyina amenyagwo nĩ ciana na mũrukĩ wa spray manukato. Rĩu nĩhagarũrũkanire, athuri no manungaga ndũnungĩre ũyũ, kaĩ tũrarĩ tũciko nene, ndũnungĩre ũyũ mũthikabu mũnene ũkĩra ũnungĩre. Aigua ũrĩa ekũigua. Manukato. Manukato. No mama nĩ arĩ theca kũu 4.5 agĩkinyaga manene manene, makinya manene ũguo mataraiganana, manene no matirĩ sequence. Horia kameme kau. Ĩtai Janet akahorie nĩ gakĩ kahingũrirwo. Cece kĩra nyĩmbo, kĩra nyĩmbo. Natumia makĩndekere nĩ njũĩ nĩ moĩ nĩ njũĩ ndamaitĩria nĩ caitani wanyingĩra nĩ njũĩ nĩ moĩ atumia nĩ njũĩ nĩ ndamũhĩtĩria nĩ ndoiga cori nĩ caitani ũkũnyingĩrĩte. Peer pressure. Tabarĩra ĩno nĩ yakĩ mageca. Yes. Si ndio mageca hii? Na tugaga nĩ mageca ma mũtũrĩre. Nĩ This is mũtũrĩre. Life. And we'll talk about it again and again. This is the reason why ciana rĩu itirĩ na absentee father. Ũrĩa kũĩkaine kuma abu, agu, abu, agu na agu, maithe nĩmo matonekaga mĩciĩ nĩ ũndũ wa gwetha na kũhang'a. Rĩu nĩ manyina. Ona gĩcaki rũu njacĩ rĩ, ngũcira kwĩ hĩndĩ mwamwetagĩrĩra na Oh, yes. moyoka mũico wa mweri na mũgĩtũnga baba. Nĩguo. Baba na agoka na kokotoni na thuri nĩ gweterwo metagĩrĩrwo maume thũgũrĩ. Ĩtiguo nake ũrĩa watigĩtwo mũciĩ rĩ, agĩtuĩka wa gaciairĩ, akĩhiũhĩrio nĩ irimũ. Rĩu marimũ nĩmo me mĩciĩ, nĩo marahiũhĩria wagaciairĩ othe. Ũnya nĩ irimũ rĩigana kwĩrĩ mwakorirwo nĩ kana gĩkomete ũrĩrĩ wa cũĩ gĩkoria kai cũcũ na magego manene atĩa, gĩkauga nĩguo ngũrĩe, gĩkĩrĩa kana kau. We nawe thikũria icio ũrĩ mũciĩ kaĩ ũkaga ũcokete gũka thaa ici nyina njikũ nĩgetha kĩ nĩguo ngũrage. Simple. Twarĩtie hĩndĩ ĩmwe about 10 years ago na tũgĩka research na mũndũ twarĩ nake meme itũmeme-inĩ tũtũ tũkĩmemera kĩende ici cia mĩciĩ. We found a place, ndikwenda kũgweta tondũ nĩ mũthenya, like 4 5 kilometers kuma gũkũ taũni. I will give you the direction after show. No bish no menye mĩciĩ about 5 kilometers stretch gũtirĩ mũthuri na ti kũrwara. Atumia manyitanire magĩthondeka chama na chama ĩyo ĩgĩtwo kweheria ithukĩ. Title nĩ kweheria ithukĩ. Ithukĩ rĩa thuri. Ithukĩ ti ta ithuĩ, tondũ nĩ kĩrĩ gĩthukĩ kĩũru biũ kĩngĩkũrwo rĩ. Ui, rĩu gĩkĩ kĩngĩkũrwo rĩ, magĩikara wega. Rĩu seneta mũkĩgĩtũnganaga nake kaingĩ every kĩro kĩa mangĩingĩra. Kuma Eldoret nginya kũ nĩkĩona rĩngĩ athuri maku atumia makanora. Tondũ ndekwenda gũikara restriction-inĩ. Arenda that freedom. Ndakorirwo athi kũu mako ici nyingĩ nĩ ithukĩ, ona ingĩ itarĩ ngũre biũ nĩ hihinye, ingĩ nĩ ngĩgu. Kwĩna Na mbu. kũu guothe ndĩrakorwo gũtirĩ handũ hatarĩ mbĩrĩra, mbĩrĩra kũrĩa ithukĩ ciathikirwo. Muthuri ucio gaka kanyumba gakinya kanyumba ka 200,000 mweri nĩ karĩ thũkũmaga merĩ mweri, na hena kebini hau nja na hena ng'ombe. Muthuri ucio no nginya athiĩ. Mbeca ici nĩ cia mama na double cabin ĩno ĩrĩtwaragwo nĩ Jeff tondũ nĩwe mũruti wa wĩra kũu. Ndakũra we we Anake. Ndakare eh ni anake aya ndũ Jeff nĩ ũmwe wa arĩa magĩtwarithagia ngari gwakwa. Eh, wake DJ aga na ũrĩa magĩtwarithagia ngari ciakwa, acoke rĩu andora ndore haha rĩu athondeka Na ara DJ nginya mũciĩ. Ĩ na rĩu nĩ ũrandora hau ndauga ũrĩa ingĩthiĩ mwanake atwarithagie ngoneka. Kwa nini unaonja mdomo yako mwenyewe? Bure kabisa. Shenzi. Na ũgakena kena atĩ kũ ũgĩtwarithia, he'll be watching you. Jesus. Imagine na, ma, na, na nginya thaa ici, if you continue doing your research pole pole, nĩ ũkũigua men dies every other time. No mũirĩtu akua, ndeto icio nĩ rĩrĩmbũkaga mũno kana oragwo nĩ ciaragio mũno. Mũtumia, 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 tondũ na inyuĩ nĩ mũĩ kugĩrĩria, nĩ mũĩ kugĩrĩria kaũndũ kanyu, nĩ mũĩ gũkarĩrĩra, nĩ mũĩ gũkaruma, nĩ mũĩ gũgakas. Ithuĩ tũtiũĩ. Rĩu ũngĩrwo atĩ Bishop JJ nĩ arakuire rĩ, so it must egũka haha heane pore kĩthae auge nĩ marĩ Sir James acokanĩrĩria andũ, Regina abange aini, mũirĩtu ũngĩ twetaga kĩhiki abange irio iria irarĩrwo mũciĩ, makũmbĩ iria irarĩrwo Blue Spring thikũ 5 6 mũine nyĩmbo cia macakaya haha cia kũndirikana, na ndĩkuo mũtihũragwo na rũmwe, ndo mũgucie ciakwa ciothe mũhũrage mtiririko. Kuma hau mũkiuma na harĩa mwandwara rĩ, ndakwĩrire mũthenya ũcio ũcio rĩ, kũrĩ makainũka mena mahu, kũrĩ makainũka marĩ arwaru. Ona ona nĩ raithi nginya mũtumia wa mũkuĩrwo rĩ, mũtumia mũkuĩrwo wa Ainũke na gĩkombe. ihu. Ĩĩ, onake no inũke narĩo atĩ nĩ replacement, immediate replacement. Letting go. Atĩ life abhors no vacuum. Nĩkĩo niĩ ndekaga andũ gwakwa icera. No vacuum. Eh? No vacuum. Eh, rĩu ĩragwo no vacuum. Ndingĩtĩkĩra haha hothe nĩ haihũru. Rĩu nĩwe mwene wĩ akĩruba mwenyewe. Wĩyende. Wĩyende, wĩhe self esteem, wĩhe value. Value ndo ĩkũhe protection, ĩthondeke foundation yaku ĩrĩa ĩgũtũma ũhotane na andũ angĩ, tondũ nĩ tũgũkinya handũ tũtigane nawe rĩu. Tuoe andũ angĩ arĩa rĩu, tondũ ndũngĩtũra wĩ wiki rĩ. Ĩ, ta mũrogi. Ĩrĩ aya angĩ megũka to you maroka atĩa? Now let me say this. Njũkire Kameme without a seat. Ndinoka na gĩtĩ, ndinoka na microphone. Aca. Because I knew Kameme is hosting me, Wakiruba has prepared where I will sit. Ndoka haha mwahe maĩ, ũguo nginya maĩ nĩ mũkũgũrĩte na mwakamenya harĩa mũthuri ũcio arĩũka ikare. So everything was prepared. Ikũngũrire kũndũ disorganized, computer ĩmwe ĩ mũrango-inĩ, kĩnyamũ gĩkĩ kĩa buriba gĩcurĩtio harĩa kĩngĩ no gĩkũgũthe, no gĩgũcuhũkĩre. This is the reason why you will find yourself with bad and evil people in your relationship. Nĩo marĩkuonia ũremi, nĩho ũrĩcerana na atumia aganu. Peer pressure. Ĩ, peer pressure. Nĩho ũrĩikara na athuri manyua nginya kĩroko, ona magakĩithia. Nĩho ũthiaga ũgĩ mũthuri ũkomire kwa mwarĩ, mũthuri ũkorire mwarĩ ũrĩrĩ, augage nĩ kũrĩo. Let me tell you, na reke ngakũheaga ũhoro, ngwĩra gũtirĩ kũndũ ingĩtwarwo niĩ, mĩaka yakwa nĩ mĩthiru, na ngwĩra thirikari ndĩngĩtĩkĩra kũnjoha tondũ nĩ gũthũkia mawĩra maingĩ mayo. Mũcinga wao ũrĩkoragwo hau, tondũ no nginya magũikarie bĩngũ ciao na mũthigari indo ithatũ gũikaria mũndũ tani rĩ. Hakuna. Kaba njohwo mũciĩ na ndiriumaga. Na ndũrĩhingũra kĩhingo. Ĩ, ndingiuma ndoho ndĩrona ndoho no ũrĩikaraga kũu nkwathĩka o ta pembro. Ngĩikara o ta pembro pembro githĩ ndohetwo gwake. Oh yes. Ĩ, nĩ ndawa. Ĩ, nĩ ndawa. Now ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akinye waganu hau rĩ, nĩ Wa gũthiĩ nginya na mwarĩ rĩ. Ĩrĩ nĩ mũndũ watuĩka nĩ takataka thĩinĩ wake. Na mũndũ wagũrũka agĩa ng'aragu nene mũno. Na nĩ ngũgũtwara speed hanini. Mũndũ ũmwe ekire ũguo ĩ, akĩinũka ũtukũ. Ainũka ũtukũ rĩ, bedroom ciake ihana ũũ, o rĩ ikĩbangagwo. Gwake nĩ gũkũ, nĩ ũrakĩona, gwake nĩ gũkũ, kwa mũirĩtu wa wĩra nĩ gũkũ, na kuo kwa ciana nĩ gũkũ. Rĩu rĩ, nyina wake agĩũka gũcera. Yes. No iwe kĩrabu. Koguo na ndoĩ mathĩku. Aha. Mũtumia ũka akĩruga. Yes. Na akĩara. Na akĩthamia ciana. Yes. Ũrĩrĩ. Cithiĩ igakome na house girl. Yes. Nĩgetha ũrĩrĩ ũrĩa wa ciana. Ekĩre nyina. Ekĩre nyina. Jehova. Agĩkĩhagĩka nyina. Hau. Hau. Yes. Njangiri rĩ. Ithaa rĩo rĩakinya rĩ. Ĩkiuma green spot. Ĩkiuma harĩa yaumire thaa kenda-inĩ. Yakinya hau njarĩ mwena akĩmĩra atĩrĩrĩ. Ona mũirĩtu ũyũ wa wĩra rĩ, thĩ tondore kana harĩ o ũndũ. Ona ingĩakũhe. Ona ndaga kũria maũndũ manene rĩ. No kĩrĩa ũrĩkora. Ndũrĩ o kĩu. Nĩ kĩega hatarĩ kĩngĩ, rĩ o kĩu. Kĩrĩa ũrĩkora rĩa. Akorwo nĩ gĩtheri wakora rĩa. Wakora ngima rĩa. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio agĩtonya. Yes. Na ndekwakia tawa. Agĩtonya thĩinĩ wa gĩtanda kĩu na akĩhia nyina. Nyina mũmũciari. Oh no. Na ngwĩciria na nyina onake akĩrona mathĩna hihi hana mũtumia mũthuri ũrĩa warĩ wa Bible-inĩ wakomire na mwarĩ wa mũriũ atekũmenya. Then Yes. igongona rĩu tondũ rĩtigĩikaraga rĩ, rĩgĩthira ĩndũ na nĩ rĩa gũkĩia. Rĩgĩthira agĩcoka kwa mũka. Athiĩ kwa mũka rĩ, o kwaria rĩ, ũrĩa arũme maragia kĩene na ũrebi rĩ, Yes. akĩmwĩra mamenye mami e gũkũ. We ndũkaria nĩ mami e gũkũ. Kĩmũria atĩ mami, mamu wanyu, mamu wanyu, mamu waku e gũkũ. My mother. Tiga kwanĩrĩra. Akĩũria my mother na akomete kũ? Akĩrwo kwa mũirĩtu thamirie ciana, thamirie mũirĩtu athiĩ gwa ciana, ndatiga mami kwa mũirĩtu nĩkuo arĩ. Akĩmũria rĩngĩ atĩ kwa mũirĩtu. Atĩ rĩu mũirĩtu nĩwe mũirĩtu nĩwe wa ciana rĩu. Kĩrwo ĩĩ nĩwe. Nĩwe rauga nĩ mamu. Acokia maithe guo akarikana igongona akamũria tauga nĩ mũkũrũ. Mboyo yaicura rĩrĩ ĩgĩkoma. Ĩgĩthiĩ gũkinya ikũmi ĩkiuma ĩgĩcuria. And he really died. He surely died. Na niĩ ngwĩraga wa kĩrumba ndirĩ cũguo ngũhege tũrũgano. Ng'ano ng'ano mũndũ aheagwo nĩ cũwe. Ng'ano ũguo ũrĩa ndĩrakwĩra ũkamenya nĩ ma. Wenda ng'ano ũkore cũcũ. Niĩ ndirĩ cũguo. Jesus. That is true. And that's what happened. My God. No, nĩ mũndũ weima rĩrĩ ona integrity yaku. How can you even Ndarĩ dare? value. How can you even dare do that? And your wife is in this house. Ndĩrerire atumia atĩrĩrĩ, nĩ mwanjia kũruithia ihĩĩ. Ihĩĩ rĩu nĩ iraruire nĩ ciehere bedroom yanyu. Yes. Ona mũrĩ kĩhĩĩ gĩaku tiga gũgũikarĩrĩra ũkĩruga. Yeah. Wĩna mini. Ũturamĩte hau. Na kĩhĩĩ kĩ harĩa na nĩ hĩndĩ kĩraruire. Nĩ tondũ mararuire nĩ ciĩga ciao iratemengirwo. No kũruma matirĩ mararua biũ. Hakiri. Hakiri. No ciĩga iratemengirwo no matinagimara. Koguo matirĩ maragimara. No tondũ mena kaũndũ kau ka nĩ wĩ mũndũrũme rĩu wĩ mũndũ mũgima rĩu na irĩra ingĩ cia nduma nĩ arĩkuonaga njaga. Nĩ ũkũmwĩra akanũre nguo athiĩ anone nginya ciaku iria blocking ya njĩra icio ona ũkĩte nginya rabaria. Nĩ ũkũbatara kũmũria aca aca ndũgeke ũũ, usiingie zaidi hapa, usifike mahali hapa, nĩgetha mũndũ ũrĩa akũre ena integrity ĩrĩa ĩciaragwo nĩ self esteem, ĩgaciara mũtugo, ungwana, ũndũ rĩu you can be able to live with someone else. Nyitĩrĩra hau. Mũndũ ũrĩa ũkaga nĩ oka rĩngĩ. Wow, value. He, ĩkaĩ kũrĩ thiĩ atĩa gũkũ? Ya. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 4. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko mwega mũthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ile miradi yote ambayo Uhuru Kenyatta aliacha na haikuwa imekamilika, serikali ya William Samoei Ruto ndiye ya kwanza itafanyia kazi imalize. Ni heri tununue hii ya duka hii ya bei kali tupande juu Hii wakati unaenda twaigua twina ihoru ni undu wa gukorwo ati mwanake witu arakuire na njira itagiriire ni undu wa kuretera haki yao na tukauga borithi ni ciekire uru ni kumahura na tear gas tondu ni haki yao ya demokrasia yao ya kuandamana. Mwangi nĩ arakoretwo ahĩte magũrũ ũru mũno nginyanagia ahĩte nginya agathira nyama cia magũrũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Nĩ Zii Dunia, furaha tele kwa jamii. Thokong Odung na Kaikai Kissinger kũgerekwo kabiro harĩ kũiyũkia ũtongoria wa IEBC na kĩama kĩa Nati kũhithũria mageca mũtambo-inĩ wa NEMIS. Nĩ irĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Arĩ thikũ ya kerĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maramereria mata gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Erastus Thokong Odung nĩ athũrimirwo nĩ ndundu ya ũthũrimi ũcio ĩgĩtongorio nĩ ũmwe ndagĩtarĩ Nelson Makanda. Edukung kana Edukung augĩte atĩ nĩ angĩthukĩrwo mweke ũcio nĩ agekĩrĩra harĩ gũkinyaria ũhoti wa Kenya arĩa marĩ nja ya bũrũri ũgũikia kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. For example, the use of technology. These are tech-savvy people. Where these are people who are in spaces such as X, TikTok, Facebook, Instagram. So we can work with them and the big technology companies to see how do we reach out to these groups, what language do we use. I'm even suggesting maybe we can use the AI and algorithms to see how do we specifically target them and what kind of messages. So in terms of voter mobilization for them to register, but also to use technology platforms to be able to sensitize them so that by 2027 they are ready to exercise their constitutional rights. Ningĩ Edung ningĩ nĩ atarĩirie bata wa kũgacĩrithia ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩmeyandĩkithia kura na njĩra nene. As a new commission duly constituted in the next few months, we will have a platform, whether it's online or otherwise, to engage with this category, with our Kenyans in diaspora, so that then we can understand what is it that we can do differently to improve their progressive realization of these rights. And of course, we have to work with the Ministry of Foreign Affairs and particularly the Department of Diaspora Affairs to ensure that how can we structure our registration centers around the embassies and consulates. Maybe even radically we can suggest possibilities of these groups also doing special voting. For example, mail voting or online registration from where they are. Ihinda-inĩ rĩu nake Kaikai Kissinger ũrĩa ũragerekwo kabiro ihinda-inĩ rĩrĩ arauga atĩ nĩ akinyanĩirie ikĩro cia gũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kumana na mũrutĩre wa wĩra honge-inĩ itiganĩte. I've consolidated certain skills and in essence acquiring them as now my call of nature in terms of election. One, you need to understand administration. In the countries and in the places I've visited, I've been able to understand that an EMB can easily mess the election if the administration, the governance structures of that institution and the management of that institution is lacking. That is a skill that I want to import and try it here if I'm lucky. Kĩama kĩa arutani nĩkĩo Nati rĩu nĩkĩhithũrĩtie thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire ndari cia arutwo mũtambo-inĩ wa mathukuru wa NEMIS. Kũringana na mwandĩki wa Nati kaunti-inĩ ya Kajiado Eli Korinko, augĩte ndari kĩhĩri cia arutwo ikoretwo itekuonekana makĩria o rĩrĩ ihinda rĩa kĩgĩna kĩa mathomo gĩkuhĩrĩirie kũrekererio. Gũkerĩkana atĩ ũndũ ũyũ ũracoka gũkunderia kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio kũrĩ arutwo kuona kĩrekagĩrĩrio kũringana na mũigana wa arutwo arĩ o thukuru. NEMIS, walimu wanajaza NEMIS, lakini kuna ukora unafanyika pale katika wizara, maana hiyo portal ni yao, wao ndio wana control hiyo system. Walimu wana upload NEMIS ya watoto pale, lakini huwa anapoteza hiyo NEMIS, na hiyo NEMIS capitation inakuwa release as per the enrollment of the school. Kwa hivyo kuna ukora unafanyika pale katika wizara, na tunataka wahusika wajue ya kwamba there is something happening in within the ministry. Ile NEMIS inakuwa uploaded, tunataka kuona ni hivyo, iache kupotea. Akĩaria taũni-inĩ ya Gĩtengera, Korinko rĩu arenda rũhonge rwa DCI gũthuthuria ũcuke ũcio. Why is it disappearing, especially when schools are ready to receive capitation? And even I call upon even the DCIO and even the DPP's office to investigate what is happening within the ministry, because I think there is a lot of corruption within the ministry. Haiwezekani walimu wanaweka watoto kwa NEMIS alafu inapotea kwa portal yao. Ni nani who is tampering with that portal? Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mwĩkwĩrwo ũrĩa ũrakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe ũrakũrĩkana ta Lucy wa Maitha mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ndanarekwo acokie thitango thutha wa gũkinyio igoti-inĩ mwena wa Thika. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi arĩ na riboti ĩno. Stanley Njuguna Kabue ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩkuũ kĩa Lucy wa Maitha ndanarekwo acokie thitango thutha wa gũkinyio igoti-inĩ rĩmwe rĩa Thika kuona mũthuthuria wa ngero cia njũragano arakorirwo akĩhoya igoti athiĩ na mbere na kũhingĩrwo rũmande gwa kahinda ga thikũ 15 nĩguo ũthuthuria makĩria ũkorwo watirihwo. Mbere ya mũcirithania Stella Atambo, mũthuthuria wa cira ũyũ Ruben Mwaniki aratarĩria igoti maumĩrĩra ma DNA marĩa moetwo kuma kũrĩ nyina wa mũirĩtu marekereirio tarĩki 21 mweri ũyũ, noguo mwena wa thitango ũrabatara ihinda rĩiganu rĩa kũhota gũthitanga mwĩkũĩrwo ũyũ na njũragano. Ona gũtuĩka wakiri wa mwĩkũĩrwo Grace Kinyua nĩ arageretie kũregana na ihoya rĩu ĩndĩ rĩraringa ihiga. Both of their phones, the deceased and the respondent phones, went off within Embu at the same time within the same locality. He was therefore our main suspect, save for it was not very clear that the deceased was dead. We are only seeking, if the court is compelled to issue custodial orders, that they be given only 5 days. The investigations are long overdue. It is now 60 days and the investigations are yet to be concluded. Mũcirithania Atambo araheanire mwerekera wa cira ũyũ gũgakorwo ũgĩcokereria mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Koti itaandika uamuzi ama itatoa uamuzi wake tarehe 27 mwezi huu wa Machi saa 8 mchana. So tupatie koti muda kwa sababu kuna mambo mingi ya uzito ambapo prosecutor, mchunguzi wa kesi na mawakili wa mshukiwa wameleta kotini. And also let us remember somebody lost her life. You can never bring back life. Hau kabere wa Maitha orire kũrĩ tarĩki 16 mweri wa Disemba mwaka mũthiru na mwĩrĩ wake wacokire kuonekana hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Tana mwena wa Embu tarĩki 2 mweri wa Januari mwaka ũyũ ũtarĩ na mũtwe, moko na magũrũ na ũrĩ mũthũkangie. Thikũ ciake cia mũthia onekanĩte na mwĩkũĩrwo mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Embu makĩrĩa ranji mbere ya thimũ yake ĩhoretio. Aya erĩ marutithanagia wĩra na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩo NGO mwena wa Thika itũũra-inĩ rĩa Athena. Kameme kayũ ka mũingĩ Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose Mwangi. Mangĩ mohoro cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Zidunia rĩu nĩ makũreheire mwĩnjoyo mathaa 24 harĩ wiki na nĩ free, yani gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha na gũtirĩ marĩhi mahithe na gũtirĩ gũ-subscribe. Nĩ mwĩnjoyo wa family yothe, kwĩna drama, action movies, Bollywood blockbusters na African hits, yani kwĩna kĩndũ kĩa mũndũ o wothe. Zidunia rĩu ĩ rĩera-inĩ. Tune in ũkenere tabarĩra mwaki mwaki thĩinĩ wa Zidunia. Zidunia, furaha tele kwa jamii. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũca Right, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka na ithaa rĩrĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ kameme-inĩ. God bless you so much. Asante sana. Tũracokereria na our therapist himself, mũthikabu witũ, His Grace, my Lord Bishop Dr. JJ, na agĩcokereria nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gũkorwo wĩ glued ũgĩthomaga korwo gĩthomo twathomithagio ũguo kĩna cama ũguo thikũ rĩ, you know, gĩtamu hivo ndĩcire tũngĩrĩ kũraihu mũno no tũgakiuga haithurwo na gũkũ tũrĩ no kwega no tũkĩrĩ o hau. Nĩ ngatho mũno makĩria, silent listeners, online listeners, silent diaspora, God bless you so much. Na tukiri tugithoma therapy ĩrĩ oho, reke tũrĩe gakima ka mũtu wa Spencer please. Mũtu ũyũ wa ngima nĩ mũtu mwega, nĩ mũtu premium. Kũrĩ we ũrerwo nĩ mũthikabu witũ onawe wĩhe value rĩu nĩwe premium ũcio nĩguo rĩu gũtuĩka premium we value ũkarĩa gakima nice. Gakima nĩ ga mũtu wa Spencer. Mũtu ũyũ thogora nĩ mũbacĩrĩre. Bei nĩ njega mũno makĩria na ũrawona nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Wĩna vitamins, wĩna minerals, na oho nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga na mbĩrũ ng'ima ya mũtu wa Spencer, na oho nguongerere shopping voucher kuma kwa Naivas. Wakũndũmĩra SMS kũrĩ 20014 ũkĩnjĩra gĩtũmi kĩa niĩ gũkorwo ngĩgũtuga hihi ũrona tarĩ kĩrĩkũ. Tũthiĩte wega na mbere na gũcanjamũka, na niĩ njĩtagwo Baby. Na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College, tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Andĩkithia mwana waku Petans Driving, tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Gũkũ Petans Driving School nokuo mwana waku angĩgwatĩra driving skill na atuĩke ICT compliant, mĩeke ya kuona wĩra yongerereke. Tũcerere Nairobi, Capital House, hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Yes, Amaco Insurance, yes, no marathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ we wĩna ngari ũgatigĩrĩra ngari yaku nĩ insured nĩ Amaco Insurance. Na to ngari peke yake cia PSV maheanaga insurance, nĩ maheanaga insurance ya biashara, ya mahiũ maku, mũciĩ waku, thukuru, ngari personal nĩcio ngari kĩũmbe, mwako hamwe na arĩa me wĩra-inĩ ũcio, o hamwe na rũciũ rwaku. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ũngĩenda kwaranĩria na customer service wa Amaco Insurance, namba nĩ 0738 312121, 0738 312121. Ũngĩkorwo na ũhoro wothe wĩgiĩ claims, namba nĩ 0725 951 951, 0725 951 951. Right, tũrĩ o hau nĩ tũrenda gũkũririkania nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩgwĩkĩragĩra mbeca ciaku thĩinĩ wa thimũ yaku, na nĩ thĩinĩ wa Lipa Lipa, ũkahũra *770#, *770#, na thutha ũcio ũkarũmĩrĩra makinya tũgakorwo tũgĩgũtuga. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies, TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus ciao Thika Super Highway, Thika. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Right, thank you so much. Ndĩrenda gũkwĩrĩra Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩrĩa ĩna mũtararĩko rĩu ũhũrĩtwo maita mana kuma ũrĩa wĩrĩgĩte. My friend, ukiingia pale kwa kiosk hau nduka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ĩtĩkĩra kũgũra Starsoft na ciringi 20 peke yake. Ũkagũra gabagiti ga Starsoft ũmũthĩ, 20 shillings only, na nguo ciaku igakorwo igĩtigwo na mũtararĩko mwega. Wagĩthiĩ nduka-inĩ ũkĩgũra mũtu wa Spencer, ndũgarege kũgũra gasashe kavagiti ka Starsoft. Starsoft. Unaeka tu katot kadot. Ukikamua bas zinanukia fiti. Na hiyo maji sasa washa nyumba nayo, bedroom yako, ukiingia pale uiende self love. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Mũciari, mwana ũrarĩkirie form 4 ndagĩrĩirwo nĩ gũikara nyũmba. Mũrehe Petans Driving School and Computer College ambe athomere ũtereba na computer, kothi ta basic computer certificate, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Nairobi, Capital House, Kasarani, Santon, Mwiki, Ruai, Utawara, Ruaraka, Kariobangi, Dandora, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College dash Kenya, na website nĩ www petansdrivingschool co ke. Right, thank you so much. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, nĩ ngatho. Tũrathiĩ ithaa rĩa mũthia rĩrĩa tũrĩtigĩrwo irathimo nĩ Bishop My Lord Bishop Dr JJ Gĩtahi kuma kũrĩa Kaimbaga kũrĩa Nyandarua County. No tũkĩrĩ o hau nĩ tũrathiĩ na mbere na gũgũtuga na nĩ tũragwĩkĩra data na nĩ tũcokagĩria our online arĩa mathia thĩinĩ wa mũtambo witũ wa Kameme FM official fan page on Facebook ngatho. Tondũ arata aya aitũ makoragwo makĩhũthĩra data yao. Yes. Mũthikĩrĩria witũ wa Kameme nĩ mwega mũno makĩria, no kũmundia kũmundia kameme gake agagĩthiĩ hathara ya thitima. Yes, mwaki na betiri. Betiri na maũndũ matiganĩte wa thimũ nake agagĩthiĩ, no arĩa me gũkũ Facebook nao magagĩthiĩ kaũndũ kau nĩ ũndũ tu wa gũtwenda, na mbeca icio nĩ mangĩrutire wĩra ũngĩ mũno mũingĩ mũno nacio makaingĩra kũrĩa online. Tũgacokia ngatho mũno, na nĩkĩo tũrakwĩrĩra usibahatishe road safety campaign. Tũgakwĩra wona waingĩra kũrĩa gwa Petans, honge nĩ nyingĩ Kenya yothe, handũ ya rũma ũkahũra namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũgatuĩka a competent driver. Yes, namba ya thimũ ya Petans nĩ 0721 32 83 83, 0721 32 83 83, kana wĩkinye rũhonge o ruothe rwa Petans hakuhĩ nawe nĩgetha wĩyandĩkithie gũtuĩka ndereba, ũtuĩke ndereba njorua ũkiuma wĩ na experience ya kwandĩkwo wĩra. Kũrĩ ũtiganu wa kũiga mũthithũ na kuonjorithia, gũtũmĩra igana rĩaku na kuonjorithia igana rĩu, ũtiganu wa kwenda mbeca o mũthenya na gũthondeka mbeca o mũthenya. Ũtiganu nĩ Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa. Ĩno nĩ njĩra njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi 100 kuma M-Pesa yaku na igaciarana o mũthenya. Kũ withdraw nĩ hau hau ũtekũrengwo kĩndũ. Zidi kuinvest, zidi kupata interest daily, zidi kugrow na M-Pesa. Kwiyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market, ingĩra kũgerera M-Pesa app kana ũhũre *334#. Wa Muthoni. Yo. Hũndi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ no ngima ũrĩrĩra na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũgerie, na wona warĩ ũyũ ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee, ichokoza nikubonde, ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe, Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Penza, tulete familia pamoja. Nĩ thaa 7:22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko mwega mũthenya wothe, na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Thengio Ngai nĩ gũtũhe wĩra ũcio, nĩ wĩra mwega na maũndũ magakorwo me mega. Na rĩu tũgũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩ mũthikabu, na nĩ arageithio nĩ Ken wa kũraya na angĩ aingĩ, o Zakary wa Ndaro, Father Musa kũrĩa mĩtambo-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, our own Bishop Muheria, thank you so much, God bless you. Nĩ aingĩ aingĩ aingĩ. Dr Apollo ekũrĩa Oklahoma, thank you so much. Mũthikabu ũgwĩtwo Muheria no akĩigua nĩ arathikĩrĩria mũbishofu kũrĩa gwitũ Kaimbaga. Nĩ mũthuri mwega. Githĩ ti Ngai ũcio? Mũthuri mwega. Amen. Na ona ni mwena nĩ ndĩrona ngeithi nyingĩ. Yes. Ngoiga ongĩgũkinyirie cia kĩgomo tu arũgamĩrĩre acio angĩ. Ndũkerwo ngeithi nĩ cia maitũ maria. Nganjĩra atĩ ngotea mso. Nimegoteka. Hii maũndũ mangĩ nĩ mangĩ atĩ atĩ mimi ni wa kiwanja naitwa Gujili. Maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Ĩĩ. Ken wa kũraya nĩ waigua ngeithi ciake. Ngeithi ciake onake nĩndacikenera mũno. Nĩ njamba ndata yakwa mũno kwa ihinda inene. Ĩni. Karibu. Tũthiĩ na mbere. Twĩ harĩa ha value, value nĩyo tũratitikana nayo. Ĩ value. Yes. Tũtigĩrĩra value nĩyo we. Yes. Value at the end of the day, value nĩyo nĩ we. niĩ. Na nĩyo ĩgakũhe thogora. Yes. Na nĩyo ĩgatũma ũtĩo. Ĩĩ. Na Wow. nĩyo Ngatĩo ĩĩ. nĩ kwĩhe value. Kwĩhe value. Yes. Nä gatå ma å tä o nginya gä tä. Wakinya handå kona andå angä merwo marũgame. Na wakinya ũkerwo te baimå må rũgamie gũthondekwo. Wĩra ũcio wothe ndũrutagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ value. Nĩ value. That's not pride. Yes. That is what we call value value. Ũrĩa hau ha value, nyambe heane pole kũrĩ mbathi ya thukuru ĩgaragarire ya cukuru wa Nova Pioneer harĩa Tatu City, ĩgaragarire mwena wa Mombasa Road, handũ haretwo harĩa ũguo Mlolongo somewhere, rũcinĩ magĩthiĩ cukuru, na ciana iria tihirwo tũgaciĩra quick recovery nĩ ciana nini. The trauma, na hatirĩ mwana ona ũmwe ũkorirwo ena, what do we call it? No critical. No critical. No critical injuries. Yes. Koguo aciari, take it easy, na tuthi na mbere na kũhoera ciana citũ, especially cirorete gũkũ kũhinga cukuru. Koguo na tũgakĩheana pole icio. Koguo aciari acio a Nova Pioneer na cukuru ũcio, poleni sana, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoera barabara citũ, ngari citũ, ciana citũ, athii othe, ona arĩa marekua enyewe. No mĩtino ndĩkĩrĩ njamba, koguo poleni sana. Ona gĩcohi. Yes, gĩcohi witũ ũrĩa tũkuagĩra mũthikabu witũ. Kahoro mũno kwa Josi. Ona gĩcohi hau atubia mũthikabu akahũrwo mũno. Ngai agatũgitagĩra. Ĩni. Oh yes. Ah, na niĩ ndauga pole kũrĩ arutwo acio. No nĩ wega akorwo gũtirĩ na casualty. So twĩ value-inĩ ĩno rĩ, value nĩ ya kũhe foundation. And now the foundation nĩ harĩa life yakagwo. You cannot be told by anybody atĩ you are valued. Kĩu ti kĩndũ wangĩyugĩra. We mwenyewe nĩwe ũtuĩkaga value. Value. Wambe wĩ value. Ĩĩ, na ũmenye value yaku. Na nĩkĩo wonaga ũkĩingĩra thoko kana tuge ona supermarket rĩ, andũ mathiaga manyaganĩte. Ũyũ arorete kwa mũtu, ũngĩ gwa kĩ, ũngĩ kwa nguo. Tondũ value yake ramuonia hau. And automatically kana as long as you live, life yaku ya kũgĩa na esteem, it will be forever be dictated by yourself. By yourself. I love that. It will forever be dictated by me. By you. We nĩwe ũgũtũma ĩtũre. Nao kwĩrĩ andũ memenaga. Na haha ndingĩenda tũhatige ũmũthĩ, na nĩ ngwenda mũno mũno athuri mahanyite, nĩgetha haha harakinya nĩ memena nĩ atuĩka Chelsea, nĩ atuĩka Man U. Tottenham. Ĩĩ, na wa Nĩ Tottenham, makinyĩrĩrwo. makinyĩrĩrwo rĩu. Rĩu atĩ ainũkire thaa icio. Niĩ na kahinda ga tene ndonaga athuri magĩikaranga kambi makanyua thubu na, na magateretanga na athuri arĩa angĩ. Makainũka thaa ĩmwe-inĩ. Agathiĩ agaikara thĩ na ciana hanini, makona mohoro, makarĩa capa. Kĩũndũ gĩkĩ kĩagarũrũkanire biũ. Angĩrumba witũ mainũkaga thaa 10 athuri cia mũthenya. Tahũra tahũrĩra ũmwe thimũ hau ũtue nĩ mbia ũraheana, ũmũrie wĩkũ. Ndĩ mũciĩ. Hurũkĩte o haha no kũhorera ndĩ haha gĩtĩ-inĩ ũtikehire ndeigĩra kĩkoi ũrĩa atumia arĩa megagĩra na nĩ atumia mekĩra mathogithi manene. Agacoka matungu. Ikĩra mathogithi magũragĩrwo mami nĩ airĩtu o mathogithi matungu. Agacoka kaigĩrĩrwo cuka kahurũka gĩtĩ-inĩ. Rĩu nĩ athuri makoragwo na ikoi icio Maigana chihuahua. Ĩĩ, gĩtĩ-inĩ kwanja arokorwo na nderu na gũtirĩ thitima mũrakia ũguo kĩndũ ona kĩndũ kĩrĩa yoyo rĩu nĩ kĩ kĩrĩa yoya kona-inĩ ona ũre ũĩ nĩ mũnyama. Nĩ tondũ mũthuri ndagĩrĩirwo kũinũka thaa icio. Ona reke njĩre gathuri gaka sweet master, tondũ no tũragĩthiĩ tũgĩte ndũgũ nako rĩ, mũthuri ndokĩraga mũthenya ũrĩa akomire. Aca, ndũgũkĩra mũthenya ũrĩa ũkomire nĩ ũgũkĩga mũthuri ndakomaga ithe ndũkĩrire ũmũthĩ ndũkĩrire gũkoma ũmũthĩ wagĩrĩire thaa 6 ĩrũge nako Ndagĩka 2. kana na second kana ũikare ũikare ũrerete 3 2 1 ndũgĩkomaga mũthenya ũcio. Nĩkĩ na kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩruta, kwĩna research nyingĩ mũno ũngĩkorwo ũgĩka. Kwĩna maũndũ maingĩ maro magĩkorwo ũgĩteretera macini ciaku rĩu nĩ wakĩigua. When you get to there, you warĩkia gũkinya hau rĩ, you make decision. And this one is a very firm decision. Kengude tũmaĩ ngwĩre. Ya decision icio ũramake. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ kwarĩ na mũcemanio wa mĩrũthi yothe, makĩaria maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ndakũhe ũhoro wa animal world. Makĩaria ihinda inene mũno mũno. Mũrũthi rĩ, nĩ ũndũ wa arĩa wetuire kuma agu rĩ, na value yaguo rĩ, Conclusion Yes. ya mĩcemanio chairlady kana chairman wa mĩrũthi arũgama augire ithuĩ twĩ mĩrũthi na tũtigacenjia. Ona kũngĩgĩa ng'aragu ĩhana atĩa, Tũrĩrĩaga nyama. Tũtikarĩa nyeki. Ithuĩ tũrĩrĩaga nyama. Ngona kũngĩara, and it don't matter nĩ ĩkwara mĩaka igana, we will eat meat. Makĩra mwandĩki, andĩka hau. Esimene as for the same as Aye. Yo hakiaga nĩ hakiaga. Ona ũmũthĩ mũrũthi ndũrĩa nyama. Aca. Ndũrĩaga nyeki. Ndũrĩaga nyeki. Ona rĩngĩara na I really think about this so much. Decision ĩno mũrũthi watua, wamba wehe value, mũrũthi tu ũgũthiĩ ũkĩgambagambaga. Aca. Wakira kira nĩũkorwo wĩtuĩte. Kũgamba ta nyau. Ĩĩ, mũrũthi ndũngĩgamba ũguo kana ta kĩũra. Na ngiria. Ĩĩ, ngĩthiĩ thukuru ndĩ kahĩĩ kanini rĩ, he ndemu hau haitũ yarĩ na ciũra. Mũthuri ũngĩ nĩ mũrata witũ, nĩ mũrũ wa nyina na injinia Kĩgwa, okaga gwitũ kũni enjoy tĩ ciũra icio nĩ ikoragwo igĩta ngarĩra atĩ ndĩrauga atĩ nĩ cietaga gĩta hide, gĩta hide, na karĩkia ũguo gĩta hide, gĩta hide. Hau ndingĩakĩrire. Rĩu no ngĩririo kana tũkĩra na njeri na rĩu gwĩkĩrwo guoya tĩ nĩ cieta tĩ citigambaga itekũhĩtũka, ndanjia kũhĩtũka. Rĩu mũrũthi ndũngĩka wana ta ũcio. Ndũngĩthiĩ ũkĩgambagambaga. Ũthi rũĩ nĩ ũthitũrage ciana. Mũrũthi ũyũ ndũrĩ haraka. Aca. Aca, tarora wakorwo nĩ wĩroraga Animal Journal. I do. Ona mĩkinyũkĩrie-inĩ nĩ mũnyamũ slow. Na ũthiĩ ũkĩnogoraga ũguo. Na ũrarĩa nyama. Ĩ, na ũkinyũka ũkĩguo na swag. Kwanja njohero ciaguo nĩ ta ciacaga mũno. Na ũrarĩa nyama nginya hĩndĩ ya riũa. What a decision is this? Ona we ũthũ nĩ ũngĩkiuga ona ndigeka. Na ona ndigeka na ti kũhonoka. Aca. Kũhonoka nĩ kwega tondũ nĩ gwĩtĩkia. But kũhonoka ti kũ-make decisions cia ũtũũro. Kũhonoka nĩ introduction ya faith na ma Bible nĩ hingũro na nĩ kĩrori gĩaku na Bible nĩ hingũro ya ũthamaki wa Ngai. No ũtũũro-inĩ waku werĩ, you have some things kando na kũhonoka cirabatara gũgũtua. By the way, nĩkĩo wathire thukuru, nĩkĩo twarĩra mwana waku thukuru. Ũngĩhonoka ũrege thukuru nĩ mwakĩga. Ũngĩhonoka ũrege kũruta wĩra nĩ mwathĩna. Wathira. Ũngĩhonoka wage gwĩthamba ũngĩnunga thumu kwanja. Thumu. Ũngĩhonoka wage kũrĩa nĩ wakua. Kwĩna principles ingĩ nyingĩ cingĩtũria mũndũ ũcio mũhonoku. Tondũ hagĩũka kũhonoka nĩ horagio he mũndũ ũkwenda kũhonoka. Ũguo hena mũndũ ũkwenda gwĩtĩkia. No nginya hambe hagĩe mũndũ nĩguo hagĩe gwĩtĩkia. So rĩu mageca-inĩ rĩ, twendaga kũndirwo na mũndũ. Nĩgetha thiĩ nakuo ahonoke kana anjie biacara kana eke ũndũ rĩ, agũkorwo ambĩte gũthondekwo mageca, agaikara wega. So ũngĩrora matua ma mũrũthi ũndũ wothe hote kũmatua atĩ ũguo ndingĩka. Ndikarĩa nyeki. Ndikarĩa nyeki kana mũndũ mwatiganire ndigacoka ona kana nĩ kĩekĩte na ndiga, yani rĩ hĩndĩ ya kũragana, hĩndĩ ya homicide na andũ mũraikarania nyũmba na mũndũ provocative. How can you go do it? Nĩ ũrona biũ mũtumia ũrĩ kũrĩa kiugo mũthĩ akue kana mũthuri ũyũ nĩ wonaga no agakũraga mũtumia ũyũ nawe nĩ wĩ mũthuri nyina ng'ania no akanjũraga. Nawe nĩ wonaga ithe wa ng'ania no akanjĩka ũndũ. Ona nĩ akwĩraga. Ona nĩ akwĩraga, what are you doing there? Ko tangĩkũra nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũmbanĩte mũtumia ũtaheanĩte gĩtĩo gwaku? Ĩ atĩ rĩu nyũmba Stacy ngĩkinya nyũmba nĩ ahũrire thimũ. Darling, nĩ wakinya karĩ mocarĩ ngũigagwo. Why? Nĩ arairĩtu ũcio kũhũra ũrĩa mũndũ thimũ atarĩ gũkinyĩra. We ona kũmenya kana nĩ nginyire. Arakwĩra twĩkĩre Facebook. Arahũrĩra thimũ ũtukũ, na twathiĩ handũ na nĩ kũhitha tũkũhithĩte, anagĩrĩre. Nĩ ethire life. Na niĩ nĩ wendo wa kũiya nyũmba ngũmũiyagĩra, ndĩramwĩra wendo ũyũ nĩ wa nyina wa twana. Hau- Aragĩra TikTok. Agĩkĩra TikTok. Na ndĩramwĩra wendo ũyũ nĩ kũiya ndĩraiya, nĩ wa nyina wa ciana. We na wenge ũrahuha ta beni, ta beni. Ũrahuha ta boni ya Scania. Ĩkĩambata kĩnũngi. Ĩna tani ngiri bote. No bani. Rĩgĩcamũka. Acio rĩu nĩ kũrĩa mũndũ aingĩragia kũndũ mageca marĩa wagĩrĩirwo wamamenya ũre na magũrũ. Cost yothe ĩtarĩtwo ũhĩte kana ũtahĩte. Ondokea kitu kama hiyo. Mũndũ wa kũhũra thimũ thaa 10 atĩ na kwenda ingia video call na mwĩtoro na mama kana na mũthuri atĩ ingia video call. Sweetheart, samini uko home, hebu zungusha nione gari. Zungusha mpaka nione gari yako na njuanga pale napaka ngui. Gutiri kindu nginya githweri githweri kiuga napaka ngui. Napaka ngui gutiri nginya githweri ta kiu. Ngui napaka ngui. Kuna githweri kama hiyo. Pale hiyo gari napaka ngui na ndare yoka kuu. Riu kana muthuri na tauro dirisha-inĩ atĩ nĩcio arera onyesha mpando wa chini, aya njitalamsha nione kabisa niwe jichune. Ebu sema nisikie sauti ni yako, sema tu. Muthuri ni muthuri ngombo ucio agakiuga ũguo kĩroraga mama ndwere kama mothe kĩroraga mama mama ĩgarũra akarekia thimũ ĩkagwa ĩkĩonanagia mama ĩgarũra akarekia thimũ acoka mama tigũkĩra ũkĩra akamĩamĩra rĩngĩ. Aya nĩ arĩa marainũka tene. Ĩni acio akĩinũkire o tene. Cio mũndũ inũkire o tene. Maranyua bypass. Mama anyua bypass. Ndĩ mathaa marĩa egũka. Ona ndangĩmenya kana mũndũ moragia nake na thimũ we. Bata nĩ ũkaina ũgaikara ũrorete ũguo. Njigua athuri maugaga mangĩũkĩra tu maugaga Haya. Nĩaria. Ũrĩa rĩ akamenya nĩwe aramũigino tondũ gũkũ kwĩ mũndũ agatonywo nĩ ngoma. We ũretua atĩa? Nĩ ndakoretwo hau nĩkĩo ũrekambithia tondũ no mwĩ nake. Kamũra mwathani no areka maũndũ mega. Nĩwe mwathani ũrĩkũ? Ngai no arahonokania andũ arĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ ngoma ĩno. Ĩ nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ guoko kwa Ngai kũrĩ ona hinya. Andũ no maretĩkĩra muoyo. Nĩkĩo ngwĩraga mũkũrũkio kana ona mũndũ mũkuũ. Mwathani ikirie gũcoka tũrarora twĩyũmĩrĩria ngoro-inĩ rĩ. Thirikari ĩno no ya Ngai. Nĩ tũkona ũthamaki wa Ngai. Arauga nĩ arĩcoka. Rĩu nĩkĩo ũranjĩra we ndagacoka ta mũndũ. Akarenga. Mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo gũtigana nake. Una shout sana. Athuri maraiga una shout. Kai. Na thimũ kũra na wĩ nyũmba mwakinya ĩkora. Rĩu rĩ athuri nĩ hatĩku mageca nĩ maingĩ. Athuri a magwĩko aya marainũka tene. Nĩ megũtũrio nĩ Chelsea. Ngai na athime Chelsea na Man U na Liverpool. Megũtũrio nĩ acio. That's the relationship they have. Eterere tĩri ũcoke tĩri. Na matharau mũtumia arokorĩtie kana nyau nĩ ĩheirwo iria akerwo ĩ ĩ mũthee nake akerwo ĩ ũguo mũroraga mwena nyau iria korere andũ erĩ. Ngui nĩ irĩire. Ngui ona matitindanagia na icio cienda gũkua nĩ ikue. Nyau nĩwe ĩrarĩa na mũthee. Niĩ ndingĩkinya hau ingĩoya Uber o maitũ no ha maitũ thiĩ ngahurũke hau. Ta reke ngwĩre no ũrĩa ũngĩtua. Bishop, Yes. Are you with us? Kabisa. Are you with us? I'm with us. I'm with us. Thomera Proverbs 23 verse 7. Ndĩna ndagĩka cia gwĩka submission. I have like 20 minutes. I do submission, then I donate the remaining for you to pray. Nĩ thimo 23 mũhari-inĩ wa 7. Amurĩ. Amurĩ. Ũguo eyonaga ngoro-inĩ yake. Noguo atariĩ. Okay. Ona rũgamĩro hau. We are talking of a guy called Mephibosheth. Yes. No haha hathimo rĩ hataũra ũhoro wa andũ aingĩ nginya JJ ho nginya bishop mothe Muheria nginya bishop othe nginya bishop wa ng'ombe nginya bishop wa ng'ombe kwanza nginya bishop Michael Waderi one Michael Waderi my friend nginya Teresia Wairimu evangelist othe nginya Gatheca othe othe nginya Father Murira nginya Horia Mubira nginya andũ othe a wonjorie ta Martin wa Romatirio. Yes, yes. Harauga atĩrĩrĩ okay, who you are becoming today, sorry, as a man thinks, so does he become. Yes. Proverbs who you are becoming, who are you becoming today? Yes. That's a question. In learning to harness our thoughts and pick up a copy of whatever we had but we lost will help you to realize who you are. Now, Ũrĩa mũndũ weyonaga ngoro-inĩ nĩguo Gĩkũyũ fashion yauga. Ĩĩ. Ũguo nĩguo ahana. Yes. Ndũhana ũndũ ũngĩ. Aca. Akorwo we wĩ gĩthinĩkanio nĩguo rĩ. Ũrĩgwo hiana. Ĩĩ. Akorwo nĩ wa kwĩrekia to wĩna ciana mũgwanja nĩ werekirie. Kũrĩ andũ menyitĩrĩire handũ no nĩ wanogire. Ũkĩremwo ũkĩnoga. No Ngai witũ aroteithie mũndũ ũhang'ĩte handũ na mũbango wake nĩ gũtegũrwo Yes. arĩ ona mũndũ ũkũmwanĩrĩria. Ĩĩ. Tondũ twanagĩkinya haha. Yes. Nĩ twanakinya ha kwĩmena biũ. Ĩĩ. Twanakinya nginya ha kũinũka ũtukũ. Ĩĩ. Ĩkinya ũĩ ũrahonera kwa mũhiki. Yes. Nĩ narĩ nĩkuo ũkũrĩa. Ũndũ cikinya thaa thita mwaruga. Wena ndũĩ ĩreciria kũrora nakũ. Nairobi yũmĩte. Nake ngoma nĩ gĩthuri. Mbura ĩkaringa. Ũndũ mbura yanjia kũringa. Ko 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 ko. Mũrĩhi wa nyũmba. Rent rent payer. Rent rent payer. Ũcio mwenake akwĩra rĩu ũgwĩka atĩa Ngai. Ngai rĩu Ngai rĩ, na ndũ- Nĩkwendete gũgũteithia. Ĩ, na niĩ ndikũĩ nĩ aroka rĩ ngwĩka atĩa. Kĩrĩa rungu rwa rĩrĩ. Rĩu marungu rwa rĩrĩ rĩu mena thĩna tondũ marĩa marakoma matingĩhonokia njangiri ona ĩmwe. Marĩrĩ marakoma makinyĩte thĩ no mũtharirie kana muoye aingĩ. Marĩrĩ mau marĩ ma tene marĩ mega mũno. Maya matirĩ, maya matirĩ, matirĩ na safety. It should be a motion in the parliament. Matirahonokia njangiri. Masha, no safety of the thiefers of the love. Thiefers of the love at her husband's house. Yes. Iyo motion. Sponsor's house. Sponsor, the sponsor's house is being included by a thief. Ĩkoragwo ĩ caution, caution 204. Ndegwa njirũ harĩria motion ũcio. Yes. Nĩgetha makĩone gwa kwĩhitha. Rĩngĩ akaringwo, akaringĩrwo kũu. Nĩ ndĩkũhe tũ story. Ũmwe wao makaranĩirie nginya nguo. Nĩ kwaga story kau. Tondũ njangiri yakinyĩte tene na ĩkahurũka na ĩkaheo tracksuit ĩhorere. Ĩ mũciĩ. Tondũ ũyũ nĩyo igeca rĩake. Nĩoĩ ũyũ ũngĩ rĩ, oka Sunday. Nake ũyũ nĩrĩo akoragwo auma. Yes. Ndiũĩ ũrĩa eciririe agĩũka Friday. Rĩu agũthagũtha rĩ, nena nyama. Ũyũ ũngĩ auma ona nyama. Ĩ, nyama, nyama, thabarĩ nyama ithiaga ma. Nyama is a tourist. Akĩingĩra gĩ, ĩ, kũhana atĩa? Akĩgeithania, akĩgeithia ũngĩ agĩikara thĩ. Nyũmba ndĩraranĩrio. Akiuga ndũkĩruge nyama ĩyo. Akiuga ona harĩ ĩngĩ ngũrugĩte. Gũkirĩtwo ki. Arora harĩ, akiuga ĩ, mũndũ. Ĩ, tũtikĩmenyane kaĩ tũgĩkirire atĩa? Ũyũ akiuga njĩtagwo ng'ania, na gũkũ nĩ gwakwa. Angĩ ũngĩ nĩ njũke ndore andũ akwa. Angĩ ũngĩ akiuga njĩtagwo ng'ania, na gũkũ nĩ gwakwa, nĩkĩo ndoka rĩu. Mũtumia ũyũ nĩ wakwa. Cira ũkĩneneha nginya ũndũ kũgĩa ndũgamano. Nginya caretaker agĩũka na neighbor. Hau nĩho ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ nĩ kwĩrwo atĩ ona nguo ĩno wĩhumbĩte no ya mũthuri ũyũ. Nĩ wega wambe woe mweke wa kũruta itonyo rĩene. Okay. Akohetwo tracksuit. Ĩĩ, akohetwo tracksuit, a relax. Mathaa matanakinya ma igongona. No nginya ũthiĩ festival. No nginya ũthiĩ festival ũcenjie nguo. Ndũngĩruta igongona na thuti. Ũratonya festival ũkamba ũkahumbwo nguo. Rĩu nĩ ahetwo itonyo rĩa wĩra. Na nake nĩ itonyo rĩene. Mwene rĩoya. Arũme manono. Acoka akĩrwo twaiguanĩra ta arũme ndũkanakinye gũkũ rĩngĩ. Na reke tũkumagarie. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgwanja cia ũtukũ. Akiumagario nĩ neighbor, mũthuri mwene na caretaker. Agĩtwarwo handũ hanene ma harĩa akĩona tũkari twa gũkomba. Aumire hau akĩinaga gwaku niĩ ndũkanyona. Waicanĩte nawe. Ndarireke maikare. Arũme me thĩna ĩ. Ai, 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 arũme. Ĩ, arũme me thĩna. No kĩrĩa mangĩka, no, no, no standards tu. O standards tu. But why would you get yourself there? Why would you? Why would you be fighting for a woman? And why would you enter to a house woman without prior satisfactions? Waingĩra we kwa mũtumia akoragwo gĩtĩ kĩgũre, ũrĩrĩ mwake, firiji ngũre. Na ndarĩ wĩra athiaga. Na waikara thĩ na waruta Na nguo. waruta nguo waheo tracksuit. Kesi njũru mũno. Nĩ psycho. Ũcio nĩ mũndũ mũrwaru. Ona nyina wao angĩigua no kũrĩra. Ona mamu wao angĩigua no kũrĩra. Mũndũ maikaraga nyũmba agũrĩte indo. Ũyũ city master. Ona ũngĩona na mũndũ indo ciake mwĩre gatwarĩre nyina. Ciothe. Ũgũre. Ũgũre ingĩ. Aya marika maya matireka ũguo. Ũramuona ũrĩrĩ-inĩ wene wa mũtumia mũkũrũ wĩ hau. Eh, akorwo aya mena tũkari na tũindo aigĩrĩire kũgũrũ ũguo igũrũ wa gĩtanda kĩa mũkũrũ ena remote ũndũ wa TV na thĩinĩ. Ũcenjia channel. Eni na ndũgakĩgie ageni ake a mũkũrũ. That is madness. Yes. True madness. Eh? You know, a man, it is so good to be a man. Yeah. But reke tũthome haha na aruai. O hau ha proverb ĩno. Ĩhĩ angĩhega Eh. egũtũra na hau. Eh. Samuel, second Samuel, chapter 9. Second Samuel. Chapter 9 verse 2. 9 verse 2. Yes, I have like 12 minutes 12 for my minutes. submission. Yes. Okay, Bishop nĩ ũkũhũthĩra wega. Mephibosheth no tũthomage na gĩthũngũ kaira ũkinye hau. Mephibosheth bowed to David and again said, Are you being very kind to me, your servant, and I am no longer better than a dog? Aha. Kwanza than a dead dog. Ta imagine, Eh. agĩrwo nĩ mũnene Eh. ta rĩu Uhuru wa Kenyatta Eh. kana mũndũ ũgwĩtwo Samoei Arap Ruto Eh. andirikane kana aririkane mwana wakwa auge atĩrĩrĩ Oiga Ruto ndaririkana egathuri gakũruta wĩra na gũkũ cumarĩ nĩ marairwo PS gakauga tura cukuru Daniel Toiro teacher of Moi. Acio nĩ athuri arĩa ndĩrakwĩrire nginya makĩhoya matukanagia maũndũ. Eh, kagu acukuru Danieli no wega. Acukuru Daniel nĩ tũgũgũthakĩra Eh, no no ũtanoima. wega no nginya kona thegethirwo bai. Arap Moi na Right Honorable. Shukrani kubwa kwa serikali ya Kenya, serikali ya Kenya kwanza, Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi na Right Honorable Omolo Raila Omolo Odinga. Aca ũcio nĩ mũndũ mũrwaru aca we. Atumia nĩ marauga Na andũ mahũra makobi. Acio ũcio no uge no inũke uge no uge nĩ baba wanyu no introduce uge atĩ baba nĩ ũrĩa augĩte ona mũgĩthiĩ kanitha katolika makinya 10 mbere ũhiũhahiũhĩte. Rĩu rĩ rĩu rĩ ta gĩtue mũthuri ta ũcio ĩ tũtue rĩu mũndũ nĩ aririkanwo wa Kĩrumba rĩ tuge nĩ aririkanwo nĩ Uhuru Eh. hĩndĩ ĩyo ciana we nĩ wathokanire nĩ wathirire no Yes. nĩ ũrĩ kandirani karĩa gaku Eh. mũnene akiri ũguo uge atĩrĩrĩ mũtumia etagwo wa Kĩrumba rĩ nĩ atũraga muoyo aca nĩ kũrĩ mwana wake wĩ muoyo njamba ĩngĩ hau ĩgĩthiĩ kũhiũhia kanua ĩkiuga atĩ gũtirĩ ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ kĩonje. Oh no. Kũu nĩ andũ arĩa mathũkagĩria andũ tũnua na Yeah. nĩngakũhe ũhoro ũyũ mũno Eh. atĩ akoragwo na gũkũ gwĩtagwo Lodi Bar Eh. na nĩ kĩonje koja akongerera ah mwana ũcio ũtũire muoyo. Oh no. Akona Lodi Bar nĩ slum nĩ ta ũrĩa ũngiuga ta andũ arĩa aitũ unfortunately Yes. maikara na kũu mĩkuru kwa Njenga Eh. atĩ akoragwo ta kũu Yeah. na arorio State House Eh. mũthamaki akiuga thiĩ ũmwĩte oke ndirenda kũmenya ũrĩa kũmũrehe ndirenda kũmenya kana nĩ kũmũkururia kana nĩ kũgaragaria kana nĩ kũigĩrĩra mũgongo no ũrĩa ndĩrenda nĩ oke hau. Oh no. Rĩrĩa okire rĩ mwanake ũgwĩtwo Mefiboshethi arĩ mũrũ wa Daudi kĩmwĩra we nĩ twarĩ kĩrĩko na thoguo Eh. ingĩkoya nene Yes. nĩ ngamuoya Eh. na ciana ciake Wow. nake angĩkoya nĩ akandora na ciana ciakwa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ ũrĩrĩaga na ũkanyuĩra metha-inĩ yakwa. Wow. Na State House akĩheo rumu akĩheo ũndũ kũmũtungata na nĩkĩo nja magũrũ merĩ kwanja kamũndũ kaugĩte na nĩ muonju magũrũ merĩ ona ndarauga kũmwe andũ arĩa maragia ndeto cio matwĩkĩra mageca mageca maingĩ mũno tondũ nĩ kaba ũkiuga atĩrĩrĩ nĩ munĩku kũgũrũ kana nĩ Nĩkĩo muonju nje. kũgũrũ. Nĩ No rĩ- mũici. Ah, ũcio atigana akĩrua na kori habu Nĩ mũici. nĩ mũici ũcio nathire rihabu Ah, ũcio nĩ mũmaraya ngana anyitĩtwo kũ. They speak things that are not there tondũ wa time coming week nĩ tũgatonya more on that, but in my minutes that are remaining, Yes. I would love to relate Mephibosheth akiuga atĩ niĩ ngui nguũ nĩ ũkinyire ha Gĩkũyũ. Eh, second Samuel Yes. chapter number 9:8. 9:8. Okay. Naho tũrĩ. Yes. Eh, nake Mefiboshethu akĩinamia akĩmwĩnyihĩria akĩinamia akĩmwĩnyihĩria akiuga atĩrĩ he niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wakĩ atĩ nĩkĩo wendete kũndora na niĩ ndariĩ ta ngui. Taigua niĩ ndariĩ ta ngui ririkana harĩa mbere tũgũthomete ũhana kĩrĩa ũyona. Kĩrĩa yeah. Nĩkĩ kĩngĩagiririe mwanake ũcio atũre Islam ndoro-inĩ tondũ mindset yake Atĩ ahiana ta ngui. Ngui nguo araheo gĩtĩ State House agatua ndagĩrĩire. Arekwo acoke tu. We nĩ ngui nguo. Andũ aingĩ nĩ arĩa me haha mareĩta ngui ũguo. Na ũngĩthoma Samuel ũyũ wa mbere 17, nĩ ũgũkora mũndũ weĩtire ũguo akĩhana. Na reke ona njuge atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka tũgatindĩkana nako nĩgetha ndĩkagatige kahang'ĩte. Gaka ka mũndũ nginya kwĩndikĩrĩa Atĩ we wĩ ngui ĩyo nguo. Ĩ ĩ ta thoma hau 40, 1743. Wow. Maandĩko makoiga, Mũfilisti ũcio agĩkĩra Daudi atĩrĩ, kaĩ ndĩ ngui, atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na rũthanju? Wow. Mũfilisti ũcio agĩkĩruma Daudi akĩgwetaga ngai ciake. No aigua we nĩwe weĩta ngui. Gũtirĩ mũndũ mwĩtĩte. Tondũ woka kũrĩ niĩ. Ĩ, na haha rĩ, mathĩna marĩa ngwĩrire rĩ, nĩ you. Nĩ you. Nĩ It's you. niĩ. It's you. Mageca nĩ you ũrĩa ũkũmasort we, na tũkiuga you tũrauga mũthikĩrĩria. We mũthikĩrĩria, we. Yes, ithuĩ. Ĩ, relationship ciaku, mbeca ciaku, arĩa wĩ nao, arĩa aga mũhuko waku, nĩ ũkũmenya budget nĩ ĩcenjagia. Ona ya bũrũri nĩ ĩcenjagia. Ĩ, ona ndawa nĩ icenjagia. Na ũkaigua rĩu maguta ma tawa marendagio ciringi 100 rĩa kĩndũ, thirikari nĩ ĩikũrũkia. No ũkinye hĩndĩ ũraikaraga nyũmba ya 50,000, mũndũ nĩ acenjagia. No ũrĩa ũngĩtua, no ndũgaikare a lie. Don't live a A lie. lie, yes. Tondũ nĩ ũkaiya. Na nĩ ũgatuĩka mũici, because kwĩna indo nyingĩ mũno ciene ũrugaga nĩ ciaku. Ta rĩu ndakũhoya ngari yaku nguthũke gĩcagi, gũthiĩ ngiuga nĩ yakwa. No rĩrĩa andũ makamenya ona kũu njikaraga ti gwakwa, you know that that's an issue, a psychological problem that you'll not able to handle. When you live a lie, when lie will become the truth, you'll die. So in my understanding and in my submission, Mephibosheth arauga niĩ hana ngui nguo, nake Goliath wa kerĩ era Daudi, we nĩ niĩ ũrakora na gathanju kandĩ ngui. Daudi akamwĩra, ĩ ndoka nako tondũ wĩyo ĩyo weĩta nĩyo ũrĩ ũkũgwa o tayo. He declared, he spoke words that were going to finish him. Mĩrimũ ĩ mũrwaru ugage na ndĩrona ta ngũkua nĩ mũrimũ nĩ taguo kandĩa, nĩ ũgũkũrĩa. Kwĩigĩrĩra Iya, ta mĩrimũ. gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarakorora, nginya ũgakora gwĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ andũ arĩa megũkororaga. Ĩkinya hwaĩ-inĩ mũrakorora ta kwaya baba wanyu nĩ wĩ mwena wa base, Rogers nĩ wĩ base, na sister yaku nĩ nawe tondũ wĩ mũgambo wa tondũ rĩu ũrakororera hau ta kwaya ng'ima wĩ mũciĩ na mũrimũ ũcio no mũndũ ũmwe ũgwetire. We must start using our tongues to build our values. We started by self-love. If you self-love yourself, you can't call yourself a dog. Ndũngĩĩta mũthĩni. Niĩ ndirĩ ngui. Niĩ ndirĩ Niĩ ngui. ndirĩ njangiri. Na ndirĩ mũmaraya. Ndirĩ mũthĩni. Ndirĩ mũthĩni. Ndirĩ Na ndirĩ cũkũra. Na ndirĩ cũkũra. Na Ndirĩ ndigaciara takataka. mũici. Na ndikahũthĩrwo ũru nĩ mũndũ. Na ndikaiya. Na wakwa gũtikaingĩra indo cia kwene. Na ndikaima mũndũ ũngĩ gĩtĩo. Akorwo ũrenda kũhiti, ũhiti, ũhiti, ũhiti. Ndũkanyarire angĩ nĩgetha ũhiti. Arĩa othe wakinyangire nĩgetha wambate, no ũkarĩha ũkĩharũrũka. Tigana ma social media ma kũhakana gĩko. Haka tu hake, ũhake ũyũ, hake ũyũ, hake ũyũ. Ona angĩ wandĩke akũhaka andũ. Wambate tu ũkĩambata biũ. No mũthenya wa kũrĩha, return day, the feedback day, Lift will be no ĩkahingũrĩrwo. Ĩgatigũka na ĩgaikũrũka ũru mũno. So maya nĩ matua ma kuga ndingĩka ũguo, ndingĩũraga mũndũ, ndingĩendithĩria mũndũ ũiru, ndingĩkĩrĩra mũndũ kĩndũ poison, ndingĩũraga mwana wa mũndũ. No ũguo ndigeka, nĩ mũndũ wĩkĩragĩra ndigweka, ndigeka, ndigeka, ndigeka. Oka, no gatiga ũhoro. Ndikwĩnyarara. Ndikwĩnyarara na ndikarũa mbara unworth fighting. Ndikarũa mbara hatahanaine nani. Ta rĩu rĩ, kwĩra Harambee Star atĩ mathiĩ magathake na Man U rĩ, githĩ to njono, ti ridiculous? Ithe tukũmanyarara. It's ridiculous. Ĩ, ũkĩra magathake na Barcelona, ithe tukũmanyarara tu. Ndũreke mathake o harĩa maiganagĩra. Na mathake na Gabon. Ĩ, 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 mathake na Gabon na Gambia. Na hau nĩ sawa. Nĩ ta rĩu rĩ, atĩ rĩu atĩ bũrũri ta wa Tanzania atĩ wĩre America nĩ makũrũa. Nĩ gũthaka na toro. Kana tuge nĩ tũkũrũa na Russia. Kana rĩu Kenya yuge Russia nĩ mũkũmenya twĩa mtajua nyinyi. Namjui. Hamtujui. Ithuĩ tumĩra nginya macũcũ maitũ. Ithuĩ rĩu kũu nĩ kuga atĩa? Amatibũ. Nĩ kuga atĩa rĩu? Mũndũ ndarore mbara ĩrĩa ararũa ĩhana atĩa? Ĩngĩ ũkona kaba ndigane nayo tondũ na gũkĩra gwiki mũthenya ũcio nĩgetha ũkĩre. It's not worth it. Rĩu rĩu andũ aitũ kona mathikĩrĩrie maũndũ maya no matige waganu. Rĩu ng'ombe nĩ ĩrarĩpwo, bunda nĩ irarĩpwo, ngũkũ. Imundu ingĩ cirehithaga na haha mtwapa. Yeah. Andũ mtwapa ciongagia atumia hwainĩ mũkĩhĩtũka akaigua agucio cocoro-inĩ ũkongwo rũrũ rũngĩ ũgwĩkwo ũkongwo ũgathiĩ ũkagucio nĩ warekio ũkainũka na anga matirera borithi onao ũkongerwo hau warekio ũgathiĩ Ũgacokera ho ũkoria kana mũthĩ matarĩ ho. Ikinya komenta wanyanyaji wanyanyaji Niona picha. Jiandaeni. Serikali imenyamaza. Kwani leo hamko? Arä manetire Bũrũri ũyũ nĩ mũrwaru. Bũrũri ũyũ mũgũrũku ũgathiĩ na hau mũthoni ũkongwo ũkongwo na ndũgwĩka ũndũ ũngĩ ũmenye ngoma bũrũri ũyũ nĩ mũthũkanu mageca nĩ maingĩ Ĩ, nĩ bũrũri mũbuthu kũmwe nyanake cikarĩte hau ta inya Kaigua mama manyanyaji akaumĩra akanyonya athiĩ cio ũngĩ akanyonywo agathiĩ Mtwapa. Ĩ rĩu acio angĩ moka rĩ moka makora rĩngĩ kanda icio itirĩ ho harĩ mokĩte akuĩte ngũkũ igĩrĩ agũrĩte thoko na akinya hau no honganagĩrwo rĩu kĩnjũ kameta wanyonyaji mko wapi kapa mwenyewe wanyonyaji reke kumara eh uko wapi akiuga niko hapa eh natoka sokoni wene aramuona tondu e nduma-inĩ wega ũtheri basi weka weka njui chini hawezi nyonya ukiwa na njui Azima Yakaga sitapotea basi rudi siku nyingine huwezi nyonywa na njui nginya ũkahe appointment ya mũthenya ũngĩ Kana gũtwara njui kũ? Nĩ ciake agũrĩte mũbeta karainũka nacio aririkana hau andũ mokagwo. The country is rotten. Ta imagine na hakamũrwo harĩa na arĩa mabangire na manjie tĩri kahatuo ngage atumia makerwo what all the mind. Can you imagine? Nĩyo nĩyo ĩtagwo self hate. Now in my final submission, yes. I would love to say ũrĩa we ũkũiga na value ĩrĩa weheire kuma wĩ mwana rĩ Nĩ ũkũheo. Nĩ gũthiĩ gũthondekeire foundation ĩrĩa ĩgũgũtũria na aya angĩ. Ĩyo nĩyo ĩgũtũma tũtũranie. Foundation ĩyo ĩyo nĩyo ĩgũtũma ũtũranie na aya angĩ. Na rĩu haha twaka mũthenya ũcio ũngĩ rĩ nĩ tũkarora nginya behavior iria mũndũ akũraga nacio nĩgetha imũhe self love. Maica ma mũico piũ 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 rĩ kĩrĩa maũndũ maya ndagũthomithia ndagũthomithia self love. Self love. Twambĩrĩrie na singling, Singling out. Yeah, singling out. Tũgĩthiĩ self love. Self esteem. Yes, self esteem. Tũgĩthiĩ value. Value. Rĩu twaingĩra kĩ? Na twathi habit. Na twagĩthiĩ habit. Twaingĩra foundations. Foundation. Rĩu kuma haha rĩ conclusion ya maciaro maya, when you have the best foundation cia atĩ nĩ wekĩra restrictions nĩ wega wandĩke restrictions. Restrictions Yeah. ciakwa. Ciaku. Nĩkĩo wonaga barabara cina maũndũ mau atĩ ndũgakĩre haha speed low speed ya Bam. ikũmi turn right. Zebra crossing. Yes, restriction icio cingĩeherio andũ mangĩninana mũthenya ũmwe. Ngari ici cingĩkimana gũkinya maki tũtũirio nĩ restrictions. If you don't have them in your mind, Myself. Yes, your own restrictions. I'm going to die. Yes, ndiwikira restriction ciaku gĩkĩ ndigwĩka gĩkĩ ndigwĩka gĩkĩ ndigwĩka ndikwenda gũikarĩra andũ ngĩnungaga thithino nĩ ngwĩthamba ndirĩ wa gũthiĩ kwene ndaruta iratũ gũkahana tarĩ kĩndũ gĩkuũ kĩaingĩra nginya andũ matirahota kũhoya ndirĩ mũndũ ũikaraga handũ hena gĩko nginya ũrĩrĩ mũthugume nĩ mwana nginya nginya mũiga kĩndũ gatagatĩ tondũ mwana athi mũico nake mũthuri na gũkũ ndirĩ nĩ ndarega restriction ciakwa nĩ atĩ onakorwo thũkũmaga ciringi igana I will play within that and be good. Tondũ hũra mũbuto wa ciringi twendi rangi. I mean bathi. Bathi. Ĩ nĩgetha njoke na kũu kwanyu ngĩna ngobu kũhunjia na kũu na kũu Kĩbĩbĩri. kĩbĩbĩri na mũbuto ũcio wakũraga ũgatarũkĩra harĩa raini ĩrĩ ũgacoka we ũkawa ũtungũrũ tondũ warĩ waerwo na nĩ ndahire Ũkaraiha. Ĩ rĩu kuma kũna kũraihu mũbuto gũkinyĩte haha nĩ ta gacogoo. Na ndĩ na mbaibu hana gacogoo ũguo gacogoo mũbuto wakwa wothe kakinyĩte nuthu na kwa irio tunyona mekĩrĩte ũguo gakinyĩte thĩ wa iru hani ũkona nĩ ta gacogoo na nĩ mũtungu gũkũ igũrũ athiĩte ũkona gacogoo ndahana na hĩndĩ ndathiĩ kũhunjia na no ndatũrire ũmũthĩ rĩ ithe to ni njĩkĩrĩte mbwenya haha Ĩno ĩno ĩragia athikĩrĩria. Ĩno ĩratuthũra ngarari. Ĩno ĩratunyanwo. Ĩ. Na nĩ itho waku baina nĩ ũkĩona tha tiĩte no kagoti kakiume tũthendio tũnini. Yes. No nĩ o ũcio ndarĩ kuo, reke ngwĩre, twanakorwo andũ amwe magereire ruo rũnene mũno. Na nĩ ngwĩrĩte kaingĩ niĩ na ndakwĩra hĩndĩ ya njorua, niĩ ndimakagio nĩ mũndũ atĩ gũkorwo na thong. Aca. Ni ndathomire nayo. Ĩtarũkĩte. Mũbuto kĩnyatha gĩa thukuru gĩgatarũka thende ĩno na ĩno hatigwo rũrigitu. Niĩ thomete na thong mĩaka 6. I am a producer, a discoverer of thong. Mũndũ ndakanandice nayo icio nĩ I'm the manufacturer na nĩ njagĩrĩirwo nginya kũheo head of the state accommodation. Thong thongfa. Founder. Founder. Nĩ thĩna. Nĩ thĩna. Koguo rĩ, kwĩmena ũgĩe na gathĩna kanini nawe wongerere kwĩmena, Aca. you will bring death, na death ndĩrakũrĩtwo nginya yũke o mũthenya ũguo. Aca. No death no ĩkwanjie haha nginya 32. Yes. No ĩgakũraga. Ĩgatindĩka kahora kahora, ĩgathiĩ kũima gĩkeno, ĩgakoima wendo, ũgathiĩ ũthirĩte. So nĩ tũgacũthĩrĩria foundations, tũkarora mĩrerere andũ ũrĩa mwana ũngĩmũrera age self love kuma e mũnini. Na nĩ mũka notice aneneha atĩ ndahana ũguo. Tondũ the mother of that, mau mothe ndakwĩra, in the absence of that is what he called selfishness. Nĩwanyita? Nĩ ndanyita. Hau niho mũirĩtu agaciarwo wĩtagwo selfishness. And that will be the end of living of that person like a human being. Twacokia ngatho Mwathani nĩ gũtũreka twarĩrie andũ aku. Nĩguo. Nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtũhe mweke ũyũ. Nĩguo Ngai. Nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtũhe mĩĩrĩ ona muoyo Nĩguo. ona meciria. Nĩguo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Amen. Tũgĩtigana arathi marĩa megũthiĩ na mbere kuma haha, na ithuĩ tũmenyerere kuma haha harĩa tũgũthiĩ, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Wĩna mbuku ya kuma kũrĩa rũraya yandĩkĩtwo kiugo bishop. Ehe, yumĩte o rũraya. Ĩgacoka ĩgekĩrwo, ndĩreciria he mũthuri wĩtagwo Pounds wĩ mbahaca-inĩ ĩno. He mũthuri wĩtagwo Simon Muracia. Ehe ya. Rĩrĩa ũgũthiĩ gũcokia ngatho ũkiuge onake arathimwo, aratũmire mũndũ wĩtagwo DJ Dipul. Oh. Mũrigo mwega. Thank you very much. Notebook yandĩkĩtwo bishop. This is excellent. Thank you. Ũmwĩre nĩ ndakinya na ndĩ mũndũ mũkenu. Thank you mũno. Wow, love you, see you tomorrow.